nawe utetage sweetheart ni mati wendo ni uri agikorwo ni ithuĩ twendanire twĩ machizi wendo ni marurume twari Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tena kana roro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre ndikenda nginya gĩa kũrota no ngũrũke rĩngĩ nĩũndũ ũrĩa wa bata ma nĩ atĩ nĩndaumire nawe ndikĩmakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nawe ũkauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tena twana roro rĩa tũkũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Ũcendi gũtha mũrigo nabo wakwĩro kunya mũrigo wajasalimiwa rwebonde runini rwebonde saiki muzike iganira iloka Miracle bebe kiana kenene Karoka true the real deal mwendo wakwa heaga yendikĩmwĩra na kĩrĩa mwendo ambembete ngirona niĩ ngiuga na ndogo ya bangi atigaga niĩ ndĩ na raha ndĩrwekora nĩnjikutenie ngĩ maramara twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tena kana roro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare ma tũkĩendana wendo wa Mathare Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya Kanarũme negayanĩtio na rũrĩrĩ atĩ tũtikonane nĩũndũ wa Ngai ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ weyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Neza ithano
na ndagĩka 19 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Igokenete ũgĩthikĩrĩria mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Very good morning. Twĩna Baby T Tea Master na Wanjikũ wa Kago. Tuthiĩte wega nĩ ngatho. Thaa 5:20 tukagũcokeria ngatho wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so much, we appreciate you. Thutha ndagĩka cigana ona ta ndagĩka 9 kana 10 nĩ tũgũkorwo twĩna His Grace my Lord Bishop Dr. JJ nĩ ũndũ wa Therapeutic Tuesday TTT. We are starting a new year. It's therapy Tuesday with a therapist. himself. Koguo nĩ TTT. Twĩna ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa TTT. The God himself is here to therapeutic us. atupeleke vizuri. Na nimesikia topic ya leo inabamba. Inaitwa theme. Theme ya leo. Topic iko form 1. Twatigĩire amwe. Theme ni theory of letting go. Tukĩrĩa birwe moigere gũtirĩ ũndũ ũngĩtanganja no wĩra ũcio tũkũruta. Arĩa mekũrĩa online, thank you. Arĩa maroiga mĩtambo itũ ĩna kosokoso nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩceka. In the meantime, Modo ta Alex wa Jamii Pishori Rajira na athiĩ. So tunaangalia tu saa hizi. Ingia online daddy. In the meantime, Alex ukakiria. Weirigĩrĩrie mĩtambo-inĩ ya online ona wone. At least ũgĩtuone. How are we looking? Yeah. One nĩndĩrenjirwo one nguo thaka ya Baby T. This dress is very unique. Thank you. Very, very unique. Just like the owner. Ni Ngai. Ni God manze. Nĩwe ũndũ fana ndĩrona mũndũ nayo. Ona ndũkũmĩona. Gatatũ tarĩki 15 mweri ũtũrĩ bengi ya Equity manyitanĩire na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki. Road show ikambĩrĩria Dagoretti Corner, maingira Naivasha Road, Gitanga Road, Kawangware, Donyo Market, marĩkĩrĩrie Kangemi. Nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi arĩa wendete Milele FM, Are Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, ũcoke ũcanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera One Equity Till Number, ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya gũkũgitĩra we, family yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity, karibu member. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera ĩna ũgima mwega na magetha makaingĩha. Na nĩkĩo Tupande by One Acre Fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by One Acre Fund, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Sensei. Maraiga atĩa sensei to ecia sensei. Sensei maratiriri. Wewe na mwana ũrarĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE ndũkareke ikare mũciĩ mũrehe gũkũ Sensei College kĩrĩa arabatara no gĩbandĩ na grade yake ya KCSE. Gũkũ nĩ gũthomera Sound and Media Department, Mechanics, Driving, Electrical, Fashion and Design, ICT, Hairdressing and Beauty, Hospitality na kothi nyingĩ. Sensei College nĩ mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, NITA na TVET. Sensei College nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna boarding facilities, ũguo mũrutwo nginya waku kũndũ kũraihu nĩ egũka athome to nĩ kuna kũndũ gwa kwĩigĩrĩra makĩria ekuma gũkũ ena gĩthomo kĩa gabio gĩa practical skill nĩ ũndũ wa kũhũrana na thoko ya mawĩra. Intake nĩ ya o mweri. Campus nĩ gũkũ Nairobi na mũciĩ mũnene wa Naikuru. Namba ya thimũ ya Sensei nĩ 0707 964 600 0707 964 600 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.senseitechnology.co.ke.
I love this. Blessed Hunter arauga Kameme ni home. Hapa ni nyumbani. Anita Girl onake arauga hapo ni nyumbani. Helena Mohoro arauga madukeje kirithie magego thekage o uga smile. Nitugwetha Karango Young nigetha tutware kuria kwa Baraka Homes. Ona tugitwara ri ni njokete kwaririo muno ni humi ino yakwa. Mundu areho ri kirungu no ri rungu. Ikathambe tukire wina magego. Gocokia ngatho. Wina mo. Kuyo ndarake hota kuingira nendeo ya bica ikura ihu. Ndirarega. Yuyu tari. Ndari ona rimwe. You know. Mama matigai go to stress matondo mama Nyeri ni turamurora. Nyeri right away. Jora mwage komba horera uguo. Turarora. Please. Nyeri na Mombasa tuko on top of things. Yes, we are tuangalia. Zakari wa Johi horera uguo. Devi Wanyina wa Gatoto, please come for a minute. Okay. Turoiga mitambo ni ora matu rate be shut up. They know. Let them do their work, okay? They are, how can they do, and they don't know it's the reason who is saying, then we tell them. They are not listening. Neza ithano na ndagika 25 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nerathie na mbere. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Puliza Hustle chap chap. Yes, Puliza Hustle negetho korwo wina mbeca modo warabatara kuhinya star 708 hash star 708 hash wona ni kuona option 1 ni ya kugura tigiti. Warija kugura tigiti ni kuona box ithatu red, blue and green. Shagura box ile ukwenda gatagate ka box icio ithatu. O box ina mbeca gatagate ka girigana na girigana 500. Coke wikire pin yaku ya M-Pesa tuko tugethana nawe. Tuigue wahingura box ile ukorire bia cigana atia. Right, at a star 708 hash. Right. Ushoke ushagura option 1 niyo buy ticket. Wajikone wageithio ni cio wahetoka David Ekiro. David Ekiro station ya kugeithia wajiko wakago. Ni ndageithika muno. Araiga ni umwakaga muno. Thanks. Thank. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM. Mutambo ukimenyithio ni fegi ya KCB. Fegi ya KCB makiria magokorwo gikenera zero ledger fees. Riu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 hari thikũ 7 cia wiki. Haukorwo gikira mbeca ciaku hari macini cia ATM na makiria ukaheo nginyagia roni rwa milioni 250. Mau nimo mathabu maria marutaga wira hari biashara yaku. Twarĩrie umuthi. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB irugurwa Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Puliza Hustle na Bishop witu. Nere gituika Bishop. My Lord Bishop agekinya uguo no kuingira tukuingira thiini wa TTT Therapeutic Tuesday with the therapist himself, Dr. Bishop JJ. No bereo ni ndirenda ukorwo ukihurutira biashara yaku. Yes, na kile urabatara nigetha uhurutire biashara yaku ugie na mbeca cia kumitwarithia na mbere, urabatara ugo thimo yaku hihinye star 708 hash star 708 hash. Wahihinya uguo ni gukurehera option 1 niyo buy ticket. Warija kugura tigiti ni gukurehera box ithatu red, blue and green. O box ina mbeca cagura box imwe kuringana na uraigwa wina munyaka ikira pin yaku ya M-Pesa ni gukuhingukira ikwira wahota na bia cigana. Na ithuĩ tuko tugethana nawe nigetha utwire hindi uhingurire box ri ukorire key.
star 708 hash. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingurirwo, nigukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria rigarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira oyai na nimukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya star 860 star 387 hash. Deacon College of Hospitality and Beauty leo demandereire intake ya January officially. Deacon College ni manyitanĩire na kambuni cia Kĩmabũrũri Glass Cup International na Magaton Group ni marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa yakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College turenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 30. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturumwe. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturumwe. No kogatigagia mene ete. Kayo kamuingi mene ete. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo kamuingi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. The 14th of January 2024 and thaa ithano na nuthu. Ithuĩ thaa ithano na nuthu nĩ tũhũrĩte mbiru citũ tũgacitwarithia mũcuri tondũ na rĩu nĩ tũkwenda tũhurutĩre wĩra ũcio waku. Ĩĩ na kũhurutĩra wĩra ũcio waku nĩgetha ũkĩgĩe ũhote gũthinga marima ma mbeca ũrabatara kũhihinya star 708 hash. Weko hihinya ũguo kĩndũ kĩa mbere rakũrehera nĩ buy ticket option 1 cagũra option 1. Warĩkia gũcagũra ũguo nĩ gũkũrehera box ithatũ red, blue na green. O box ĩna mbeca cagũra box ĩmwe kũringana ũrĩa ũreigua wĩna mũnyaka ũcoke wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa. Hivyo tu ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ na nĩ njũĩ tũkorwo tũgethana nawe tũmenye wahingũra box rĩ ũkorire mbia cigana. Gũkũ Milton Kings twĩ mĩtambo-inĩ mũno ũcio etagwo Hana Juma. Yes, ndona mũndũ gwĩtwo Henry Nyage kũrĩa Jujama Store. Na Hana Juma ũgeithie Mr. Juma. Ageithĩke mũno. Right, keep your account twĩ mĩtambo-inĩ. Tyson Tours aranjĩra gĩkũni ha Canon. Ndona mũndũ gwĩtwo Kamau Engineer aranjĩra kũrĩa Thika Road me mĩtambo-inĩ. Kũrĩa online ndĩrona mũndũ gwĩtwo wa Kanare Bigman. Yes, right away ndĩrona mũndũ gwĩtwo Regina wa Mũgũnda Saudi na Jiran. Anne wa Gakere. Yes. Frida Miriti. Kate Care. Yes. Arauga ndarauga kũrĩa rĩ. Esther Wago Njũgũna arauga 2024 unajisikia vizuri. Ona kũrĩa Jage Kitchen me mĩtambo-inĩ. Magaithĩke mũno. Lydia Mwangi akiwa Thika. Edwin Edu wa Barashosho kũrĩa Isri. Mũndũ gwĩtwo Kamato Karis, DJ Kamato Karis. Cyrus Mwenda Thayo arauga ndani kabisa. Koiwa Rose Beauty Nyahururu. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Simon wa Sherehe HQ Murang'a. Mbũgua wa Eribo nĩ mwaranĩirie na Mũthikabu. Esther Wangu Njũgũna. Thank you. Ndona mũndũ gwĩtwo Wilson Washira. Mũndũ gwĩtwo Kamoko. Mwaneki wa Dania kũrĩa Nyatho na watching. Shege wa Silver Mist. Grace wa Samira Mobiles harĩa Accra Road. Paul Security. Mũndũ gwĩtwo Angash Gemi. Tomans wa kũrĩa gwa Petans Kiambu manĩrĩirie kameme na ũgeithie Mr. Muinami. Mũndũ gwĩtwo Peter wa The Don Palace harĩa Manyanja Road. Na Petans nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa mũratũĩkĩire ruteira wira kũrĩa Naikuru. God bless you so much. Thank you. Yes, mũndũ gwĩtwo Jerry wa Kindred International Kiambu Road. Gati Urugondi arajera did you sleep fire? Nĩ ũrairie mwaki mũno. I slept fire. Kawarega. Oigajo wa Kĩrũbia Kameretho. Washira wa Sarvid. SK Kafoi Portsmouth from UK. Hello. Washira wira karani daradwara wega. Ndona mũndũ gwĩtwo Jacinta Mũgora uga Du Boys tuko chonjo. MC Ken wa keyboard. Suzy Jenga
Jackie wa Banana. Mary Waweru ekore gwetagwo Pangani. Mary Waweru mambo vipi? Jackie wa Rayre. Magi Wambo niturathondeka mitabo. Susan wa Toto Touch akore Muranga aratwira muthi Muranga ni aratuthikiririe. God bless you so much. No wega gukuheicishia direct line. Yes, direct line assurance marakumenyithia ati ni makoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 20 years. Na thini wa miaka 20 ni mahotete gukorwo magikuhe insurance ya gari, matatu cia 14 seater, nganya, lorry, pickup, trailer, gari personal o hamwe na boda boda. Direct line assurance makoretwo makireha claims cia muigana wa 6.1 billion thini wa miaka 2 mihituku. Ugenda gukorwo we covered ni direct line assurance umuthi cera ruhonge-ini rwao hakuhi nawe. Ririkana ati direct line is here to stay. Direct line assurance ni iraregulatwo ni the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Very good. His Majesty the Goat is telling me, yes, I have landed right away at 11:34. Taxing to the gate. The taxi ya roya. Aigeragi. Sikijagia andu haho. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wegatu Petans Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina results ati nitureka free career guidance and counseling guguteithia guchagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tusherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 49. Jaba ya Korea Kaibaga matuikanagia kuu ero ni ainaga nyimbo icio Nairobi ni kiawara back in the 80s. Ya ndio rware hit song ndio ilikuwa ya kurushia Senator Ruga. Na imagine ukikatiwa na wimbo ya Kiarotara. Sisi tulikuwa tunaimbiwa an empty street, an empty heart, a hole inside my heart, I'm born again. Hey, nemani na wera. I tell you, thank you so much. Gokonegwa kameme kayo kamoige na maundu magakorwo mega. Our first session gaigo tukinyithia tondu ithu no kwenda na wendi ni mwega na gukihoya na gutanya no muthenya wa umuthi our own Tracy ni kiurazu boguo na riria mutungatiri eroka guku the other way Stacy riria bishop witora gioka kamenyaga matonyo ma gwikira anona kwi metha iguru sitting on the table. Imagine mwana kana mgeni ataenda tutapatana wajiko wakako tire muona unaona akatwa divide ndikurada na mwana wa miaka ile unaona his grace yako kuna wikarire metha. Can you imagine unakapaka ikara kudhu na muvuto munyitu zoke wikare hakuhi nake mbere. What are you trying? What is that? Shenzi Sathi ugathakira gukunja neto withondekera kamera toka nje ukacheza huko. Best friend ni tete. Very good. Tugateka muno na bishop witu ni mweterere muno muthikafu witu ni mweterere muno nigetha muthenya wa umuthi agunyeire o muthenya wa Sunday agukorwo agitutwara moja kwa moja ginya theory of letting go. Umuthi ahiana machali wa uptown uko Buru. I'm telling you. Wa Buru. Unafanya mevale hiyo kofia juu. Manze inaitwa the North Face. Hii ni brand ya maju. Man, kwanza wanakuwa na vitu kali. North Face. The North Face wanakuwa na majale hivi. Na viatu noma sana. Na manjumu. Akapiga kibling hivyo. Mabling ziko. Desiri ya body kafu ekera break ni kanina. Yo tukata. Ndagere mundu mwega. Nengere igwa ngambuli. Namurana ekarango. Happy New Year, my darling friends. Happy New Year
Nyandarua finest. How are you, Kaimbaga One? Mimi niko salama. Good to see you. Thank you. Looking very young, very young, very kuchoka tu young. ndio shida. Yes. But I'm keeping strong. Yes. Imekuwa a very busy month. And a high kick starting. Yes. But God is faithful. All the time. All the time. Niĩ nĩ ndakunyita ũgeni gwa Kameme. Mwaka ũyũ mwerũ wa 2025. Na ndakwendithĩria maũndũ marĩa mothe mega mothe merirĩria ma ngoro yaku at 50 something. Amen. Mwaka ũyũ kĩrĩa gĩothe ũkũhoya Ngai akũhingĩre ihoya rĩake. Amen, amen. No gĩtũtara gũkũ na you walk in the university A class mind of counseling. Wĩ ndagĩtarĩ in your capacity. Ona ũgĩtũtungatĩra Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima gũkũhitha. Amen. Na rĩrĩa ũkaigua nĩ ũnogete na nĩ wĩinamĩte ngoro agakuoya na agakwambararia mũno. Amen. Shine and shine and shine. Thank you. Kabisa. Asante sana. Karibu sana. Onandake na niko kuona. Thank you. Na kuona kairitu gaka gaitu. Teresi. Ekerete thirare ya moko maraihu. Kena thirare ya moko maraya. Aikarire metha. Aikarire metha. Uyo kunukura ni dite sefero. No ni wega aikarire metha. Ni gutuma ona na hata connect hari undu. Ni heka rudira ko weteire. Ruracirire. Na mwene oro ni ndamuona uria tura. Ndamurete digo kabagesha. Ajene kuhotamia miaka yake. Ate ni arenda guikara akioraga Teresi. Ate ni aiga kundu guku no kunuge mburi. Araigua Kameme ta kwina mburi. Nginya njuragia ati twi hau Kameme ni naku. Kamuneria ni o akagena no kungũigua mũrukĩ ũcio kiuma na kumburi. Nĩkwaraigua mbũri. Karibu sana. Rĩu rĩ twagĩũka na njamba ĩngĩ haha. Gen Z. Iko ya thigithigi. Nĩ DJ. Rĩu yakĩnjĩra nĩ renda gũka kũgeithia City Master. Yes. Na niĩ ndakĩmĩra tũgĩũke. Nĩguo. Thank you very much. Bishop Muthe ndakĩrĩ haha. Bishop Muthe nĩ ũkwenda gũtũgeithia nĩgetha mũthika mũthiĩ na mbere. My Lord Bishop, Happy New Year. Happy New Year. Twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ. Nĩguo. Twĩrĩgaine mwaka mũkũrũ. Na tũgĩkorwo twĩna ũndũ mwega mũno. Kabisa. Wa gũthoma kũrĩa twarĩ kũrĩa Mahiga Primary. Mahiga Primary. Oh yes. Kongamano. Ya revival. Tũgĩkorwo na kahinda kega mũno makĩria. Pio. No nĩ ũratuĩka mwaka ũyũ wĩna kaũndũ gakũria atĩ Kameme ĩmwe na ũrĩkũ. Gwĩciria mũndũ angĩciria ũhoro wa kĩndũ mũno rĩ nĩ hana ataratharũka. Nĩ gwĩciria ũhoro wa mageca. Nĩ endaga kũrima indo. Tengeneza hiyo mic yako. Ndenda gũkuona ũthiũ. Okay. Ya gũkũgũithĩria tũkuone. Turenda kuona the face. Fantastic. Okay. Yes. Ndahithũrio. Nĩ wahithũrio. Ngai wakwa nĩ ahithũragia. Nĩguo. Atĩ ũkaigua gũkũroria Kameme ke mwena ũrĩkũ. Na ngatharũka na ngoria mabu ĩha. Ndeto icio nĩ ndairwo Sunday. Ona gũtuĩka kũkĩrĩ o mangĩ mongerere. Maũndũ mongerere. Niĩ na mũigai tũtirĩ handũ hega. Mwaka ũyũ no gũtinde kwa biũ. Nĩ mwathira na Sir James. Nĩ mwathira. Na Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ atũmĩte tũgĩkene na tuone mwaka mwerũ. Oh yes. Na agagĩtũma tũgĩthike ma mwaka mũkũrũ. Nĩguo. Marĩa maragĩtũtindĩkĩte o biũ. Nĩguo. No orona rĩu ona twathiĩ tũgĩthiaga na mbere. No egũtũma iria rĩmerie. Amen. Nginya iria itigarĩte. Atĩa. No egũtũma. Imere. Iria rĩmerie. Nginya iria itigarĩte. Marĩa maritũ matigarĩte. Marĩa wĩrorere ma tondũ kamona rĩngĩ. Nĩ mamerio. Makarindanio. Nĩ marindanio iria-inĩ. Nĩ twagĩcoka kĩrathi. Yes. Rungu rwa mwarimũ. Nĩguo. Ũrĩa warĩ ibuku-inĩ rĩa tũmwo gwĩtwo Marieri. Oh yes. No tarani. Ũhana wa mũthuri wetagwo Ahithopero. Yes. Ndukano wa mũĩ. Nĩ ataraga Daudi. Na maũndũ marĩa mũtaraga. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 16 mũhari wa 23. Right. Atĩ nakĩo kĩrĩra kĩa Ahithoperi kĩrĩa aheanaga matukũ macio gĩikara o ta kĩa mũndũ wahoyaga ũhoro he Ngai. Gũtarwo nĩ Ahithopero nĩ ta wataragwo nĩ Ngai we mwene. No nginya maũndũ mangĩagĩrire. Yes. Rĩu tũgĩũkĩte rungu rwa kanzu ĩyo. Nĩguo.
Ewe hana like an oracle speaking. Yes. Ugo niguo Ahithopelo ahanaga. Tugitarwo na ithu tukione utheri. Niguo. Tone Ngai ukiheanite the spirit of counsel. Oh yes. Thank you very much. The spirit of counsel. The spirit of counsel has been given by the Almighty God. Yes. Amen. Na nĩ agũtara. Ara mathire na kĩrĩra kĩana kĩa no gũthira. Gĩa thuri no kuona monire wega. Atĩ arĩa mathire na kĩrĩra kĩanake. Kĩna rika rĩao. Magĩthira. Magĩthira tondũ nĩ kũrĩ na kũnyanyana. Nĩ kũirana. Na ũiru. Arĩa mathire na kĩrĩra gĩa thuri. No kũgacĩra magacĩrire. Niĩ tũrenda tũthiĩ tũgacĩre. Harĩa thuri. Asante. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Ngai akũrathime. Asante. Roho ũcio ũragũcema nĩ twaũrega. Onaguo ũnyuo nĩ iria. Merio nĩ iria. Wambũri. Thank. Karibu sana. Asante. My Lord Bishop, the goat. Yes. Zebu. Hero ũgĩtuongereire rĩtwa. He rĩtwa rĩngĩ. Jatelo Jacom. Karibu sana. Luno hippopotamus. Rekiriwe ndia kiungano. The hippopotamus himself. You gave us a very powerful word. A very powerful sermon. Nidakenire muno on the 29th. Na no guka ringi. Na ngigucie arata yakwa. Aya matiokire. And I'm happy to do the dream now faring yao. Yes. Now one of the things that have really amazed me. Yes. Ni ati no nyite thini wa mafuku makwa mamwe mari athomaga. Gathoma ugi muingi muno. Yes. Nyite ibuku tari mwe he mundu. Athi athome wiki imwe. Nyone maciaro makiu arathomire. God generous. Amen. Instead yake ria athire gukinyira ri ni ndamakire tondu niwe ni ndikorwo mu Facebook ni ndimuonira ini na ndure muonira ini acha ni nyenda kumenyerera mato makwa no ngoragio ndeto ni mwayanana na mami wito augaga I don't love social media ni by the way na radio thikagiriria ndeku no ngukirwo riu ri ndirero mundu ucio ndaire ibuku ri maciaro make ri arathire ku propose na atire handu we never talked about it. There is not even a single paragraph in the book. Modo na ibuku yako. That's how it is. Na ibuku rito. Na ibuku. Ati propose ga will you marry me? Why? Atletio marukerafu. Why? What's up? Naratulia niki. Why kneel? Why are you kneeling? Why? Na dare hadu athomire ati you should go and kneel. You propose. Then the value of all the too much effort for nothing. Niti hadu ndamugiririo guo kuri udia muneire ne kuri he hadu riugite he mundu kuri nyama cia murwaru ndĩreciria ngakora master emurikeru atikinya gukihoya gaita maithori ni ndamuona the same guy no change ndiraherire his grace ndiraherire na ona ngĩnjũria ciũria no ngwĩra ũrĩa thomete ibuku-inĩ rĩu maũndũ ma propose matihumbĩrĩte kĩrora nyitĩte ndiraherire hĩndĩ ĩyo ndiambĩtie gũthoma aracoka araiga he mũthikabu arĩ irio cia mũrwaru Nairobi Hospital nyama ayo nĩ sweet master ugire kane we aenda kũneana sweet master kengwĩra ikarage we ya ũrĩ ũgwati gũtirĩ ũndũ itoĩ wauga atĩ magesha master nĩ arĩ irio cia mũrwaru Nairobi Hospital mũrwaru eroreire na maya ara tucio cia nginyira wauma haha wathiĩ na nguo ingĩ kwĩ Man Simon wajambia tikinya ngucio nĩ ngũgũrĩire nĩ ngwĩraga wĩkĩre ũguo rĩu chwa ngima homoka rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ we nĩwe ũrutĩte mũirĩtu ũcio gwĩkĩra ũguo nguo itarĩ na maniũrũ rĩu gũtirĩ ũndũ itakoretwo ngĩrũmanĩrĩra nawe na nginya ũtukũ wa kũrũga keca marĩa wekire mothe nĩ njũĩ ndũkeĩre atĩ wĩhingo gathiĩ kwĩhingo gathiĩ njage kũmenya nĩwe wanjĩtire rĩu ũkĩingĩra in my scrutiny nĩ ngoretwo ngĩkũrũmĩrĩra mũno no nĩ herete ndũngĩhera rĩu rĩ for picture yaku rĩ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩayo Ngai woi nĩ ngũmĩruta ndarora harĩa ũikaire rĩ na ndarora bakĩngĩra ngũrũ na tarĩ gwakwa no harĩa ũikaire rĩ
ngakirora ondo no wega gukirora kurora ni choice kuona ni nature kuona ni nature kurora ni choice tukire na maitho ndarora ri ndiona ngue kuma iguru nginya thi ni ibungo na ni muthenya ni ndaya Ngai agitire ciana citu tundu kuya waketwe gukira ikoke how ne tukiri kaido todo mithira muri seko homo habilis homo sapien homo electus homo wasapiri ni ndamakire ndio yoru-inĩ rĩu ngĩigua Simon akaya ngĩgũka mũthoni ũgwĩkĩrĩte o ũthiĩku ĩyo ndithemba rĩndĩ ĩyo arekĩra o ũrĩ kĩbungo kuma nginya kĩanda ũrĩa ũngĩ nake nĩ maru aturĩtie nĩ mũndũ ũtarĩ na rekondi yake nĩ Tracy no ngũkĩmũtuĩria I'm still following you hiyo chai ya mwaka ndĩratwĩragia ũhoro wa mwĩhumbĩre waku we ũkĩrĩ mũndũ mwega ndĩrakora nĩ ũrĩ nguo mĩthemba ĩtano harĩ cio tuku icio nĩ kando cindiro kando ũndũ nĩ ũgũtũma nginya njũke gwaka na hecia Tuesday rĩrĩa wamenya nĩ ndĩroka mundu ndagiona handu angitiga ngingo na moko ngingo tu na moko tondu kiri waria kire buibui heige cia guthi kanitha riu hau akahanana na the girl no the girl no aruguru mwesimua the girl na korogwe na nguo cia kanitha no waji kwa muhia riu agakorwo with the girl na hari ingi sina mahahura maingi muno kugera cheki ya thukuru icio nĩ cia gũtema ma receptions mabuto wa visiria wathie wauma kero kwani rũvai kama wewe receptionist nĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ na kĩeha tũnyitanĩre mani Simon na tona mũthuri mũkũrũ gũkĩmwahũraga ũguo ti wega maina Simon ahurũke na ngoro yake no tũnyone merirĩria moru nĩguo mũmenyerera mwaka ũyũ ũgĩthira no nĩ twakĩiguire nĩ wathire kũrĩa thibitarĩ na gũgĩtuĩka he nyama ĩtararĩo nĩwe wamĩrĩa no thutha ũrĩa wacokire ndeto iria gũcokire gũtũnyita ciumanĩte na mũrimũ ũcio cirarĩ ogo cia gũtũhahũra no nĩ tũgũciarĩrĩria thaa mũgwanja ikĩhanda mũnyugĩ nĩtũkwarĩrĩria ndeto cia mũrimũ ũcio cianjie kĩmorori irarĩkĩria ihũra no ngĩthaka hatigarago mũcungwa yakuonageria tũmũcungwa ũrona harĩa wandĩtwo mbĩra-inĩ mũcungwa ũcio nĩguo twetereire no Ngai agagĩtigwo Ngai nĩ mwega karibu sana nĩahonetie njamba ĩyo yitũ nĩguo tũmũgĩkĩte wega ona inyuĩ nĩ kũmĩrora ndathire kũmĩrora no hau ha irio rĩ nĩ ngũkũhe ũma waho cio no ciarĩirwo no mũrĩniĩ ti niĩ nĩ ngũkwĩra nũ na ndamara igatie ti ndama nĩ mũthuri wĩho wa PCA elda to tũcio ũcio narĩire ngĩonaga na maya ngĩra gaka gakwa kira kũmwĩra no irĩ ario ona ndakira elda kĩgomo yarĩire akĩnjĩra atĩ ndũngĩmenya atinda atĩa na raire atĩa tũrage thimũ wende kũhũra wĩoragio ũrĩa araire tikũwĩ magũrũ na no wa mwena wake wĩ magũrũ we ndaugaga nĩ ndĩhũraga thimũ we nowe twere ndarorwo akĩrĩ irio cia mũrwaru kana ngoni ahinyarĩra hau agwatirwo nĩ mathĩna hau biũ maramũrekirie iyo the day after yesterday na nĩ mwĩre gũtoria Ngai nĩ akũmũteithia ena hinya mũingĩ mũno na nĩ wa Ngai rĩu rĩ niĩ ndiramenya tũkwanjia ha theory of letting go tondũ nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ ũreke ngoka gũkũ next week no nĩ wagwetete kaũndũ kaga wĩna birthday nĩ rũciũ mũthikabu no tige wandathĩra maũndũ mega na wahoera nĩ ngũkũrathĩra mũno amen na nĩ ũgwĩkena na matukũ maingĩ mega amen rĩrĩa ndĩronire njĩra ĩrĩa wagera tondũ nĩ ndĩrageretie ũrĩa ngũkũ ya vade na ngorwo ndigũka ũmũthĩ no ndĩ kĩgongona-inĩ
urataima o hindira njurito ni hinya wa mundu ndi mwana wa roho-ini uratonya na mwiri. When I was so weak, thini wa roho wa Ngai ndirakora ni ugerire nginya na kuria thutha wari mana miraũ yakwa ndiakora seneta ena ndumiriri ni akuhandeire ndaganu na agatangatha nginya ndege ni athaa cigana na ndakora seneta need counseling. Need counseling. Ni araruta ndeto cia muci na Bishop Muthee. Otherwise ni no ngone seneta fata mutige ciana. Tondu riu mena Bishop Muthee ni marutire thiri nyingi muno. Riu ndirona utiro handu ingi kwihitha. Maitho maku no maranyona. Ndirakwandikagira oya ndege ya thaikuri. Kau gaikitu. Ndoni toranyona. Oroya moko iguru. Tora moko iguru. Na nganyiha muno. Kiciria atiriri. Tuke turi foundation. Tondu kiambiriria kia mwaka twake kuga maundu maingi. Niguo. Turi muthingi mwega. Muthingi uria gututwara nginya haria Ngai ekwenda. Amen. I had a very long weekend. Kuma Friday. Nginya hwai. Goshira in about 72 hours. Gomete tamatha matandatu. Oh no. So I'm kind of fatigued, I'm tired. Ndiari mathikoira. Kuria Murang'a County. Murang'a Kangima Kanorero. Mutumia mwaka nithe gwitu Mudefora. Ni aratutigire. Na turake mutwara turagitikane ahuruka. Tondu Ngai waugire uguo. Noguo. Kira mucarira wa umwe wanyu akoma mwinjira-ini mugatinguraga thi mukamuthika. Niguo. So riu ningi muthi ndoka magesha. Amen. I am becoming so active. Thank you. But I have something to put as ndiweke abakiri mauga kati order to stay. Undu ucio korwo uri uguo kana wehere okweshwo. We na mundu gwitwo Bishop Muthee. Ninyu mukoretwo mutongoretie bara ya kwira andu ndi mukuru. The thing should still be honest you. Na nginya mutire na thoni ya kunjira ta riu ni urakura na mukurire urakura ri. How can you address that? How nginya ukajira ati riu gukina no urakura okiriraga you know. You see? Tejira. Tira koro kiriraga. Kai gukuranda na kurira inyita. Marake ndiri tore. Basirire kende ditore. Ni murginya ngira muno. Atire Bishop Muthee. Ni ndiragura muthikafu. Sade ngimwikira ka message. Ngigutaipira na tugichat na Mrs JJ. Kabisa. Senator. Geterera made ngihura made neira no sade no ndamwitite hwaini ngiuga atiriri nini ndathikiririe sermon yaku ya kurugia mwaka nyambe njuje kana we ni amenyire kuria ndarugiirie ndanyure akirite gaka gakeke ndakura ati na sermon yo yari very powerful and you got so emotional. No iguru ari atire gare na gukora nayo nake agoka kajira riuri uraiji gracefully akififa Ngai ni roka na age. Don't hit age we talking about. Na the head uratonya level ya eroda. Wow, I should never be addressed with those preferences at my age. Muthuru ucio uri arandorire ngurite ha meario ni rathukiria mieke mingi muno Bishop Muthee araigete atia ndiamurie riu you are aged gracefully nakurate araige kiritho ritho ria ndireikirio korwo ni kunjoherera njoyaga ta forklift igrare muikie nja heta wikera hau thutha ndikagira andu ari mungikiuga ndi mukurate na ni ndimwirite kaingi they started for muigai ari magana matinga muiga day 4 muigai wa Njoroge ari magana matinga muiga endereva mucoke muge ati ndi mukuru nake Bishop Muthee hindi o wifo ohagia andu haria mucatha Bishop Muthee ndi Gen Z aitaga andu mucatha Sofiga aceno ni njorua ya kothi Sofiga wa nyumba kumi kiambia ni hau nona kabambe umutumia Sir James ari na mukaba station ni day 4 ogwo ndi kikikituma andu aria akoro mahithwo ni ndu amehumbira yao matuwe thi ni njerwa na ndi mukuru gatoro ngiza okanda no ina hatere hatiyo ejingire eure neko kwega ukamoro oka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Ukiona hao wajumbe wakitukanana ukimwangalia anacheka anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua.
kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Hawezi ongea hivyo wakati nchi yetu imefika hapa, but we shall teach you a lesson. Wanasema mwenye na president kama kura sigana makaino kali na shimari na wangu maramuigisha tauti ya rutite ni ale metoni bia ogo na kiu maroni ya president hau no kumukenia to marenda kuria wi mutongoria muthure no raria mbere ya president na gutiri mundu uragukosoa. Sasa saizi nimetumwa na Hawkers wa Nairobi, wananiambia kumwathi ni kwanyitanire uma weigiririku no shaba. Deakin College of Beauty and Hospitality. Uishi wa mahio kong'ũrĩkia aikaria Mwenyogo Endarasha na waki wa barabara ya mbere ya rami kũrĩa Ngariama ya mũhuro nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho wamũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Aikaria itũra rĩa Kwambũrũ wadi-inĩ ya Mwenyogo Endarasha Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũici wa mahiũ kuongerereka na gĩkĩro gĩa kũrigithia itũra-inĩ rĩu. Nĩ ũici maugĩte atĩ wehereirie kumana na kũgonderera wĩra-inĩ kwa macibũ na anini ao. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩwe ũrahinyia ici kũhĩtũkĩra riboti ĩno. Itũra rĩa Kwambũrũ, Mahiga na matũra marĩa marigainie nĩ gũkoretwo na ũici wa mahiũ iria nĩ ng'ombe, mbũri na ngũkũ kũrĩa iraiywo na igakuo na ngari cia Probox pickup na ikora kaimana. Maraiyaga ũtukũ, rĩu maraiya mũthenya barigici. Wona woha ng'ombe yaku kana mbũri ciaku watiga woha, ndũgũgĩthiĩ mũgũnda kana ũthiĩ hau hangĩ, nĩ hinya mũno cikore. Na ũrathiganwo no arĩa mũrĩ nao, tondũ arĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ Meru kana Embu ũĩ harĩa wohaga mbũri ciaku kana ng'ombe yaku. Niĩ yakwa ĩraiyirwo ndĩ nyũmba, ndĩraiguire ngari ya ruruma. Ona ndĩrauga no bahati Ngai nĩ mwega, tondũ ndinakorwo ndahiũka kuma nja ũrĩa hiũkaga kũrora. Ngĩhingũra ngĩti ũguo rĩ, ngari ĩyo ĩraherithĩtio ta iria cia karugo, ona ndũngĩmĩona, na mbũri nĩ yarenga mũkanda na makua. Ĩkorwo ngari ta ĩyo nĩ ĩracemanirie naniĩ ngĩhingũra, na githĩ ti rũgano rũngĩ tũngĩrakĩaria. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao moigĩte nĩ makoretwo makĩhũra roboti kũrĩ wathani wa matũra, ĩndĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkagio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũici ũyũ kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Tũrakĩenda kũhoya county commissioner wa kaunti ya Nyĩrĩ, it is the high time wĩke ũtuĩria kana macibũ na anini ao na anini a county commissioner na ũtongoria wothe wa matũra kana nĩ mararutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ arĩrĩ ingĩiywo mũthĩ njiwo rũciũ na njiwo kerĩ na iya wakwa kwĩna cibũ na mũnini wake arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩhe security rĩ, ingĩkiuga gũkĩrĩ wĩra marakĩnduta ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũhoya mũingĩ kana aikaria matũra maya, ngari icio irathiũrũrũka gũkũ na no ũcemanie nayo tondũ nĩ iracemanio nacio igĩthiĩ ihĩrithĩtio mbũri ikĩanagia. Nĩ wega wacemania na ngari ta ĩyo, don't take chances, oya number plate. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kwambũrũ wadi-inĩ ya Mwenyogo Endarasha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Aikaria Ngariama ya mũhuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera nĩ amu waki wa barabara ya mbere ya rami gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩkirie gũtirihwo. Aikari marĩ na itanya atĩ tabarĩra ĩyo ya waki wa barabara nĩ gũtheremia itũra rĩu rĩrĩa rĩkoretwo rĩtiganĩirio na thutha. Richard Mugo atũhũngagĩra mohoro arĩ Kĩrĩnyaga. Karima itũra rĩa South Ngariama wadi-inĩ ya Mũrindũko nĩ makenerere waki wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũra-inĩ rĩu. Barabara ĩrĩa nĩyo ya mbere gwĩkĩrwo rami mwena ũyũ, makiuga nĩ mabũthĩirie mĩbango ya ũkui makĩria rĩrĩa maraumirie maketha ma kwerekeria thoko-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Twena marima maingĩ mũno reke tuge nĩ tũregũmagĩra mũno gũkorwo tũgĩthiĩ, no kuma barabara ya mbĩrĩria gwakwo rĩ nĩ tuonete umithio nĩ gũkorwo atĩ ona ndĩna rĩa mahinda manene ta ũrĩa tũrakoretwo tũgĩciria. Mahinda marĩa tararĩ na rami iratuthumburaga muno hindi ya ukui, ugakora kwina challenge thũku muno ya barabara gũkorwo ina marima. Arĩmi ma gũkũ rĩu nĩ marabota gũtwara indo ciao farm produce ta mĩkovoro, mboco, mbembe na arĩa marakũria nginya horticulture nĩ maraumĩria matena thĩna na magatwara thoko matena thĩna, na arĩa maroka kũgũra nĩ maroka matekuona thĩna. Akĩaria wenda kũthũrima waki wa barabara ĩno, mũmbunge wa Mwea nĩwe Mĩrĩ Maingĩ augĩte waki wa barabara ĩno nĩ gũkorwo ukirika mbere ya mbura ya kimera kinene yambĩrĩirie. No nĩ turakena nĩ tondũ kuma twekĩrĩrwo rami nĩ tũraigua tũkenete, o tiga no hau ĩkinyĩte tũrahoya thirikari ĩtũrĩkĩrie. Contractor nĩ aroka site anytime before April nĩketha mbura ĩkiura nĩ kũgwa rĩ bakorwo bebekĩre rami, batigarĩtio kĩndũ kilomita 10 nĩketha barabara ĩno ĩnyitane na ĩrĩthiĩte Embu. Bandũ ba gwĩka ciaca na barabara ĩno ndathire gũceria mbeca, tondũ ndathire ngĩceria mbeca ngĩaria na president akĩnjĩra nĩ ambe barabara ĩno, no ngĩrora ĩno no yo
barabara irakwo almost the whole country ino ni imwe ya iria irakwa fully funded na nikioro na nirakwa ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na muthia abunge atumia nimeregereirwo kuruguria kampeini ya kuhitana na cieko cia atumia gutharikirwo na kunyamario ni arume kampeini ya komesha thuluma gukinyanirio na muigana wa ciringi milioni 100 iria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto eranĩire kuheana mwerekera-inĩ wa kuhukia cieko icio. Abunge amoritie atumia na iritu kugĩa na ũbacĩrĩri rĩrĩa matũma ndũgũ cia kĩwendo na makĩria kuhĩtũkĩra mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Tunaambia wasichana wetu watulie nyumbani na watoshe na ile wako nayo. Tunataka kuhamasisha wasichana wetu, tuwaambie mume hapatikani mtandaoni. Tafadhali, kuna wanaume wazuri sana hapa wanaweza kutana na wao na wapate kuliko kwenda kwa mtandao ambapo wanavurutwa na wanauawa. Ili kwa sababu tumepoteza wasichana wetu wengi sana kupitia kwa njia ya mtandao. Gutire koiguika kayo kage ka muingi tiga kameme njitagwo Dan Wainaina. Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magikugwira bia kaikubi ya kwihoko ni aciari ni manyitanire na Class Cup International na Magaton Group magitethereria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus area ihakwe nawe waihoria form ya sponsorship kana omarerie kuhitokira 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakiderwo hinya maitama na makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa bugwe men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kengi tuiko tukika urwaigwa we muramba urutete uku saichamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya wakashi mona ne komoza kuikakara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku kameme kayo kamuigi Bulls ya muago leo ni 4 times stronger. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo kamwe gitugithi na mbere na gucanjamũka nĩ ngatho. Good afternoon. Thaa thita na ndagĩka 11. His Grace my Bishop Ego kuma Korea Priesthood Bishop Ndagĩtarĩ JJ Thiore of Letting Go. No mbere yo ndihe biru imwe nayo tukiendaga na hau ukapuliza haso hora *708# ukuona mathandũkũ matatũ itune green and blue thura ithandũkũ rĩmwe rĩrĩa rĩna mbeca gatagatĩ wa 100 nginya 500 okorwo wewe ũmwe warĩ 10 magũkorwo makĩhotana mbeca vari. Petans Driving School nĩ thukuru ũtambũrĩkanĩte harĩ ũbundithania wa plant operator course ya kũhũthĩra machini nditũ ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Wĩna kothi ya plant operator wĩna wĩra Kenya kana diaspora tondũ bara na manyũmba nĩ irakwo thĩ yothe. Mũciari oya mweke ũyũ rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount na oho ũkongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githũngũri, Kangare, Nyeri, Karatina, Kikuyu, Gatũndũ, Keno, Rwaka, Gacie, Kavati na kũngĩ kũingĩ. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Dhahabu Land Limited
nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakũhe ofa nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers, Ruiru ona kana Elika Plaza. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Right, puliza haso yako star 708 hash star 708 hash na wathura ithandũkũ rĩmwe hau nĩ ũkuona mathandũkũ rĩtune blue green, thura o rĩmwe tu na kuma hau ũgũkorwo ũkĩhotana kuma 100 nginya 500 ũgĩkĩo kaũndũ tondũ mbeca icio nĩ igũgũteithia handũ biashara, kwanjĩrĩria biathara na maũndũ matiganĩte. Hũra star 708 hash. From politics and business to lifestyle and all the Technical Training Institute, Thika Campus, na matũra marĩa marigicĩirie. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu twĩna Thika School of Engineering, School of Beauty and Hospitality Management. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4, ndũgathĩnĩke hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ twĩna kothi cia moko iria iragarũra mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ. Nĩtũraheana free career guidance and counseling gũteithĩrĩria mũrutwo gũcagũra kothi. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Peters Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na Stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Sensei College mena intake cia January. Yes, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo na gĩbandĩ gĩaku we wĩ mũrutwo na grade yaku ya KCSE. Na gũkũ no ũthomere kĩndũ ta Sound and Media Department, Mechanics, Electronics, Electrical Department, Fashion and Design, ICT, Hairdressing and Beauty na ingĩ nyingĩ. Igeranio nĩ cia NITA na TVET. Kwĩna boarding facilities ũguo ya kũraihu nĩ ũkũhota kwĩigĩrĩra o ũgĩthomaga. Gũkũ mena intake o mweri na campus cia Naikuru na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Namba ya thimũ ya Sensei nĩ 0707 964 600 0707 964 600 kana ũingĩre rũrenda-inĩ www.senseitechnology.co.ke. Kameme kayo kamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB
Fegi ya KCB makiria magũkorwo gĩkenera 0 monthly fees ĩrĩa gũteithagia nĩ maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ningĩ wakorwo na mweke wa gũkenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan iria ũhũragĩrwo maita na 1.5 times ya mũshahara waku. Githĩ hau ti hega? Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Erugurwa Central Bank of Kenya. Direct line maratwira atia T-Master. Yes, direct line maratwira makoretwo gukwa ihinda rĩa mĩaka 20 na nĩ makoretwo makiruta wĩra mwega mũno wa kũinsure indo ta ngari nini, matatu 14 seater, lorry, pickup, gari personal ona boda. Makomanyithia atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ mahotete kũrĩha claims cia mũigana wa 6.1 billion. Ũgĩkorwo wĩ hau na nĩũrenda kũigithia kana kwacua indo ciaku na Direct Line Assurance, macerere rũhonge o ruothe hakuhĩ nawe na Direct Line Assurance, Merugurwa Insurance Regulatory Authority of Kenya. Merugurwa Insurance Regulatory Authority of Kenya nĩyo ĩtagwo IRAC. Hihi ni uya te kwena kothi nyingi muno ngithoma na iguteithie kugia no toro mwega. Sensei College mena kothi ta gutwarithia tower cranes iria ihuthagirwo gwaka ngorofa nene, gypsum installation ya kugemia nyumba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩguteithia guthondeka makiri ma mbeca o muthenya. Sensei College ni erutagira gutigirira arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo ni arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao ni o mweri na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707 964 600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme Kayoka Mwingi. Right, thank you so much. Nitwacokereria wega na hevika wetagwo Reverend Sam wa kũrĩa Munyeki. Arajera gĩko kĩrĩa kĩ engineer taũni. Oima. Kanjũ itũ ya Nyandarũa. He, nona harĩa hũrĩrwo mbica. Oima. So na vika wahũrĩrwo magĩko thutha wa gĩko. He, Kwenya. Kwenya witũ mheshimiwa. Ona MCA wa kũu. Ona governor witũ nayo nĩ county tondũ nĩ gũkĩrĩ kanjũ. Engineer kwĩna gĩko nĩ tũgũcamba mũno na tũtikĩrĩ andũ a gĩko nĩ ũrĩa gwitũ kwĩ maĩ ma kuma Aberdare na Marewa na kũrĩa kũngĩ. Please tũrorerwo gĩko kĩu na nĩ ngatho reke tũcokererie. My Lord Bishop. Yes, Zebu. Yes. Tuko hapa tukilei now the foundation of letting go. Karibu. Nigetha nyingire hauri. The Kenya mbiriri na kwira athikiriria aku. Yes. Thank you. Todo athikiriria yothe ri neroreri makoma riaku. Thank you. Riu ni ndoka ri. Tamtone unyendete magakenda kiria we wendete. Amen. Wow, that's wonderful. So I ride on your anointing and thank you. Amen. And I thank God. Thank you. Kwa Ngai amarathime othe. Amen. Na ndama wishira happy new year. Yes. Othe and a blessed 2025. Amen. We walk together. Amen. We tuthie hamwe. Amen. Tunorane. Yes. Ithuĩ twĩ studio we NDB Omesi yes. na kuja matuhe all the information yes. menacio matuhingure maitho muno na ithuĩ to bisect yes. na twĩna kĩgambi tũgambe na twanĩrĩre yes. then we will keep running. Yes. I always tell you that I don't know anything. I love that. I really don't know. Yes. I learn every day. I thank God nĩ andeithagia kũgarũrũka gũtuĩka anything kũringana na njukũ ĩrĩa ĩho ndĩmũtungatĩri ama ndĩmũhunjia gwakinya haha ndĩmũtarani na gwakinya ũteti tũgateta so I'm able to see na rĩu nĩ tũrakũhe kĩngĩ gĩa cai tondũ nĩ ndĩretha harĩa ngerĩhĩria wĩra ũrĩa ndutĩirwo nĩ Sweet Master anjambĩtie akĩhea marĩtwa mangĩ mageca master. How can you say that? Mũndũ nĩ ndigagwo mũno nĩ kĩanjũragia na niĩ nditindanagia na gũkena gũkũ Rose no oginya njambie araturia maru na niĩ ndiratindana no na hĩndĩ ngĩtwarĩ gũkũ rĩ arĩ mũnyihia mũno ena ibuku atĩ athi gũthoma hihi na maũndũ marĩa areka no mau na niĩ ngĩona cai no gũthondeka mũthuri ũyũ o wega ũkamũthondeka o wega
oro na njira njega mundu ta muirure wa komothairi you see the efforts he have ona no athondeka ka poster all right muthuri ucio ngenagia muno he mundu witagwo Kamjoro no amuririkana ni ndona Kamjoro ari muini na no muini no ni unifundi wa nguo ngigutumira nguo especially thuti cia import korwo nginya na brand ya Kenya ni akugeithia muno ni ndagithika Kamjoro njokerirwo ni Brandon atene matumwo kiama Brandon ati njukire ni Brandon wa Karanja kiama gia gukira maithe tugwetire mbogwa elibo Ngai Brandon ugire niwe na uga ati ntocabirie nguku cibata ciake aburi na tenera cenjia brand no ruo rora murehera ri no umwe tondu areherwo ni githae ici tingicenjia ni andu ayerie mwega tondu no breed me no imwe tingicenjia ukageithio ni Elibo muno Elibo ni ndageithika mbogwa witu na mundu gitagwo DJ Pancras ni pastor wa youth yaitu amatini wa boy wa etagwo Grace Destiny ni mutarani ni uri mwitarira iterekuo warea mukurino warea thank you muiroro wa komothairenge Dr. Kenya UK asante Dr. Ken Joseph Munene Sweden mundu gitwo sister Mheshimiwa Sabina ona mwanake etagwo Shabani akugeithia very good Mheshimiwa Sabina na sister etagwo Grace akurerora ya Dallas muritu etagwo Waigo wa Kireine ni nasi Waigo thank you gitawarongai mundu etagwo Kabuda bwana muthuri etagwo Joe Archbishop wa Ng'ombe ni akugeithia thank you Archbishop Bishop Michael wa Nderi ni akugeithia thank you sir Evangelist wa Ngojiri riu ucio na ni ngukuhe ndoto ciake oro riu tondu wa Ngojiri maundu girire kumenya o riu tutanathie hanene ona Professor Simon Gicharu wa Mount Kenya University wonderful wow no mwe hekiru ndirenda kou very good na mni wageithio ni mundu gwitwo Jerry wa Muigai thengio na murata waku niguo njira ni ndono ndugu yo ni yake ni tokwaria ni twaga kwari na ikario Njogu wa Njoroge Njogu wa Kamau wa Githima TV Njogu of Kamau manager wa Githima TV Senator njira atiriri hau murari horo wa gukura weti waho kirauga ni mandi mukuru no we ni ciana arathomithia gutwarithia ngari nero iro thaici etopaz thengio muno Senator ciana ne gucihe 30% offer no ni wakuru ndukaini mukuru Topaz College ati we ndangikura we hau arenda ciana very good na ni magocire ndarakura tondu mundu gukiroka wira kandiga agatigoro ngitorori ugithe ndugukiona mukuru tereire ithare ya magesa tereire magesa kiyokire Esther Iganjo ni mundu foro itu ni akugeithia muno baby top na ikurutu na kanitha gufukia pastor itu ni akugeithia thengio mutungatiri JJ Junior Alex wa Pishori asante muiri twitagwo Nyambura witu akoragwo KU niwe tuigagira aria mathonga niguo na ndi kuoni Nyambura geithika na pastor Githinji wa Kayore na chairman witu itagwo Kahiu wa mwisho piu nake no umwe wa aria ndi mwana gitwimito kugira iria ndatunganaga nake na muithikiri itagwo Jori Mucembe andu acio metu ati anake majambie ne mena vita wagatanga kwanja athimaga migunda Nyandarua gutema migunda nie ndi kahi kanini piu are thabe agayaga migunda na kou ni ore ukari ethabe na ndamuonaga ni itwa iginya kwaria andu amacokothe makauga ati mzai ate Grace aging Grace I'm not Councillor Kangethe etagwo Liz Kangethe ni mea kore UK thank you very much andu anenge tukimatamburaga kinya Pastor Nicholas wa kanitha wito wa Thika all of you aria tohota gutambura na aria tutanahota ona aria meguko online wamejaja asante sana wagojirire ni ni njiraga andu ega ndikorona kindu niguo mwene ni wigie mbia ona ni wirigite guka haria hindi ya kiungano ugigika uria wekire ona korwo mugwetiro rwa gwetire ndo akiringanire vieta na iPhone njeru iPhone ta murigo cio na thakaramendi ugigaya ni thakaramendi ira irareyo maguta mai iPhone goima iteigananire na kiria gia kiumaga na wenda gwakunyire cia maitho ndenda gwakunyira ya mwagiza kayo na ni akugeithie muno mutungatiri witu Bishop elect Emma Batha na Reverend Sir James na ule ni ugugicoka hori ingi no tondu manirira matiatwaranire na kiria kiaunire hatire thina no manirira
no mabisho mothe ninyo murakugo ile kindu mugiona ni lugha ya kogonywa ni lugha ya digoria kindu ko jogu kiganira bahasa zira ni jogu ya leo jogu no ke bahasa ndene kya riguru na na kya maume akuruta Ando matari noi. Ando matari gatho tumundo ando gethe ngiuri kira kinini onire. No kiega. Ando akene ne kugate gitiganire. No wega baba. Riu angojirire mutungatirire. Ni niwe undeithagia. Na niwe uheaga indo rende nda kumura ciana ni iracoka cukuru. Ndakathia riganirwo uguo tondu riu akirite tararirikana. Ciana cia bisho ni iracoka. No korone na batararirikana. Ni ari bi angojiri 07 00 65 95 54 Nio yuriekaga Shaban tondu ni urajira ni urenda guthie kwa muthikafu ni 0700 65 95 54 yes atiga gukira ati ateha mageca-ini asa wangojiri ni arore hau tondu ni oyo nake urogomagana muci ucio no riu ikia agicoka cukuru akira tena mutungateri ngetiaga bakwenge cia ucio garora ni Vasco ya shirobonyeza darora mugati gona ni muraya witu ngorwo ni hinya tondu coka kugira 0700 65 95 54 now let me tell you yes my opening remarks yes what you cannot leave will leave atikire utangitiga no gigutige yes and live with you na githie nawe ate what you cannot live yes will live will surely live yes but it will live with you nige guthie nani hatiro ndungi kiu itangitiga no kindige no gigutige no nginya gigagutiga no nginya gikandiga na githie nani kinjurage yes this is now the theory that I would love you to understand na tondu mwarekia kuonaga kofia hari yes no ndikikarutira konta wareka the north face mission you makono mission accomplished letting go let it go I love that turari horo wa let go yes magecaini mahaha hara bene no kurikana twari na symbiosis relationship yes na no turi huti ari gikora tutandairitio wega no muthi tukianjiriria tabarira ya mbere ya mwaka yes and I know my voice next week will be better it will be better nitugukuhora twina muthuri wetagwo Samikanyi wa Direct Line Insurance thank you very much nikuhuthira huthirite muno tikurwara I know with time ne could generate back very good I am saying in the theory of let go yes or letting go statement yako mbere kama msomi wa falsafa yes I would love to tell you what you cannot live will surely live and live with you na kindikirie now let me tell you if I'm not with you I have left you and I'm moving with you and I have left you that means danger at already negotiate no dathi nawe that's very dangerous yes I don't know whether this is digestible what you don't live or you can't live will surely live ugo kindu kinike gathie nikikandiga na gia gutigari gigathi nawe ugo ni kuga you are not together yes in the journey no ne gia gukua lakini ngikuta gutware to the journey to nowhere twathiku twathiku nawe already ni gutigite then gwire tuthi where are we going twathiku ugo ni kuga wikare uwi ni wi mundu muthiru na kindu giki no gigakuria kana ni gigagutiga handu tangiruta na ni gigatiga hihi wi depression kana wi murwaru kana wi muguruki kana wi mukuo ever notice mundu angikura tuthie menya kana mwe hamwe the Bible says andu matingithie thabari matari kariko na nikio ngirona Joshua akiaria thiini wa maandiko ma kirikaniro gikuru ri utuikaga he muraika wokire na rira matunganire murire are you for me and this is a very good question are you for me we wakwa we mwena wakwa we wa mwena wakwa Musa na Israeli merire Ngai akorwo nduri na ithue tutiguthie but you cannot send us we remain we may not be safe ni tuthie nawe mundu guto Jeho atungwo ari na barathio ririo gwe thayo akiuria thayo ni wake acokagiria muka wa Bishop Muthia acokagiria muka wa Ahabu Wahabu amurio Jezebel amurio gwe thayo akimuria thayo wake na we niwe murogi wa nyumba ya Jakubu now
thĩinĩ wa twĩ hamwe, this word twĩ hamwe nĩ kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo gũtara mũno tondũ maheni ma twĩ hamwe nĩmo maingĩ piũ na mĩrĩ ĩno itũ na meciria maya maitũ nĩ indo thũkanu mũno in the terms of moving together or doing anything together. Ndakuona rĩ we Bibi Top rĩ kana we wanyona kana wana Teresi na aya twĩ nao rĩ Sweet Master, how do you see tondũ nĩ gũkũ depend na wanaga kĩhe mũndũ, even your wife, your relationships, your friend, your boyfriend, girlfriend, what do you see? Because indo ingĩ cionagwo nĩgetha irehe attraction ile ngĩgucia ta magnet nĩgetha mũtuĩke you are now one, going as one and getting somewhere as one. Maingĩ nĩ maheni, indo icio itikoragwo ho. Like to say the beauty of a woman, maheni. The book in the Bible, in the book of Proverbs, yugaga uthaka nĩ wa tũhũ, ngoga nĩ ya kũhenania no thaka nĩ wa tũhũ. Because if I love you because of your fine face, mũthenya mwana ũgwe na ngari ici cio gĩtemere ha ngunoke maniũrũ ndigwo tũrima tũtheri. How do will I continue still loving you? No. Okay, so remember what I had supposed to do away with has now done away with me. Oh my God. Okay, kũrĩ wendeire Teresi nĩ ũndũ woguo hana na nĩ tũgire nĩ tũrĩ muonania no we nĩ wagũthũkire kuonania mbere na tũrĩ na mũthenya wa viewing site visit tũkĩone kanyamũ mũtikambe kũmuonania tiothe monete rĩu angĩkorwo mbĩtwo ũguo rĩ you follow that. You should know with age all this will go. Gravity. Anyue maido maya aranyua haria aikaraga akiongaga kanyamuongaga ati nĩ gũkipwa gũtirĩ one day gravity will go. And if you are so attached, so clenching, the beauty, they will carry you. Na ucio kweraga mwi hamwe ri, are you still together? Ogekuwa nĩ ngari ciĩtagwo matatũ. Engine ya Nissan matatu ni ndereba kwa ikarĩire na muthi overflow na ni ho ikarĩire kwa thina muno ona to kuyua overflow ndwe ni guikia maĩ na mahiũ piũ na ni maboire to the highest degree riu ni thũkagia bottoms up gwakorwo kwĩna signation. Mũndũ ũcio rĩ attached na hau rĩ ũmenye mũtirĩ thabarĩ mũtirĩ tondũ ũcio attached na ũrĩrĩ noguo ũhana. You know tarĩu ona gĩtũmi twari horo wa kũhikio rĩ, what is the purpose ya kũhika kana kũhikio nĩkĩ nĩ gũciara? What is your interest nĩkĩ? I would love to tell our listeners ũndũ wothe ũgeka gũkũ thĩ, make sure interest ciaku ciho. If no interest, leave it. We have to have your interest in it. If there is no interest, get out of it. Now I have seen very many women me wheelchair-inĩ me tanda-inĩ ona ngĩmana tũigua me wodi rĩrĩa ingĩrire wodi nĩ rĩarĩga kuona mũrũme rĩngĩ tondũ kũrĩa mathiaga kũndũ mathiaga nake na kĩrĩa gĩtũmire gũkinya hau rĩ nĩ tondũ when you are supposed to leave the relationship you delayed, you over delayed. What you didn't leave now is living and living with you. Wow, you're talking to somebody. Mũndũ ũcio ũndũ ũcio kĩndũ kĩu indo icio ithatũ mũndũ ũcio ũndũ ũcio kĩndũ kĩu. He thigari ciatũraga gũkũ tene rĩrĩa thigari ciana na discipline titamĩrĩ wa werũ thutha ũyũ rĩ na Njori Njoroge thutha ũyũ rĩ just harass you for nothing. Mwaniki mekwega tigiri ngai but hega kurufu kehoka very notorious, very harassing. He mũthigari ũkũnyitĩka nginya gakũgeithia na aikwĩra thĩna ũrĩ ona no kũrĩ ũngĩ atĩ ona rĩngĩ ũkĩnyitwo na speed ũkora mũndũ akũgeithia kwĩra madam unajua speed inaua umekimbia hivyo kwa nini na leo kuona tayari gari ya idhe uma nayo kana yake wewe kwa nini hebu kaya kando na bereka nini sasa why all that what for na mũndũ mũgima ũrarĩria hebu toka na itwa nani ulizaliwa wapi kwa birth certificate ulikuwa lini mlikuwa na nani mlikuwa mkiwa ngapi ulikuwa wapi ucio mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo kwa nyambura Emoguo. Uriji.
kwa Nyambura kuri mundu mwega ona ngukwira gathigari iria ciari njega tene riu ni nini muno ntagicunje kĩa 30.04 ega na mangikugithia na gitio taru njire gite guthii borithi muite kugweta ni iriku tondu twaruga mahau ja OCS arokugite Embu watu yote isuku mwanyu maondoka hapa niki hado natugeithia bari zenyu wananchi mumesaidiwa uroka umete na kuna pressure cia mukaguo Obati gukoroku mucie kwa Nyambura kana mucie agithaka na twana twa mwari abuju ndagiro koku riu kinya tani ndugamete hau tanigoro watu sukuma yote na ni arauga tari no ugene crusade turi atandatu watu yote wayani tarori na muthuri ucio ngione mundu tubunyekete ngona ngoro yake ndengithimia ke ngiri tondu aga gutiga kiundu kiu nikigathie kimuthie nake ndagithi nake irio coka tiri ndiri no nginya coka tiri prematurely. You know, if you are never happy in yourself, yes, if you decide ate dakrinche hari unene dakrinche position ciakwa ucerebwa utongoria obuge and you think it umemerekia besha utwe no hata he maundu mau muthuri mutongu woi indo icio ni thiaga kinya handu igathie guha utongo ucio fame tono ngikirora mamu wanyu tha iciri mamu wanyu nakoragwo by the way tondu tieragia ro wake muno twaregeire Rogers tenda atu maundu macio kwanza thutha ndarenda kugwatwo muno na kaundu gatanathi wega ira he gacira karari ho ka 1970 riu njahe handu ati matathire wega riu mai matha arakaigua ekuria gwako Githogoro riu timukenu ni akuoho Roger ni akuoho tukamba mwira mukuru ndakama keronja ni akuoho ari karage wiki akona thina ri murume ohonega thina kau yagera murindo tugathe he kana agite 1970 ari uthi kana kau kiana thina na ni ngukwira horo wako na mami okire kuo 15 years later no ne kara murangaria riu ri kau ri basi Roger ndekuoho mukuru gutinde kuri kiundu kiu naga gugitigari kimuthi nake kiu agirire gutiga agukirakia kimutwara kwa Nyambura agakuretigo negwaku mwira kwa Nyambura kuri hau na Nyambura 5 minutes drive ona Nyambura na thikiririo na riu na njira ngugeithie no na tari ithiru Nyambura njira ngugeithie na Nyambura ri anjiraga atiriri uria muikara na kuu ni mwetere na guku mware mune gutura ri ni kwapa let go if you are not living you don't want to live mimi na wagoja ekoro ni urara kare shira 51 years ago ri ni uru muno na yokoretwo ko 40 years ago you have been there and these things will ever be there. They will always be there. Even uti mundu ngiota kuga mwana ucio no rire wa mbere he handu hakinyaga kana tatumia marabremo when they are single mothers makona katari very promiscuous kana arume tari oru aterume maheni aothe gutiru tari maheni ni interest cia koraidire tondu thini wa guthondeka mwana both were present gutiru ari na apology atiari gutiru atiri mucemanio asha magithondeka magithi mucemanio omothe you are present muthenya wa guthondeka mwana both are there attended fully attended mutumia thiona mathina njege kuga hiyo na idhase na ici you blame the other party kana yo ga blame the other party but you should go about it equally ningeto ndakurira about men arume ni mahandaga mbegu na maobetwo uguo muthuri wa miaka 120 120 years anginyitirwo wega tu no reri guritira gona miti rega tiro gwe ndu wake ogoro kurituha muruce nginyitiro wega tu ta ngui ya Sofinga etagwo malaria yako kagenyitito yagwa gu Sofinga kamenye tondu kogare ingi ni gukua na ikogwekwe yari na matuko yagite kindu miaka 30 na ngui ndikikinyira ifanio ni athite twice or thrice of lifespan of a normal dog yari kindu miaka 37 yari ngoro gwe sweet master 37
irorete 38 ni yaguthukagirwo gwe kanyitwo ni Safika ni arutete wira muingi wa to muthuri wa kenyitirwo guo muthuri se kenyitirwo guo no eguciara fata ni anyitirwo twetire onaga gwitira wothe no eguciara whichever the degrees kumone rä må kå rå nä atige kerere ona nä terere o maå kwanja korwo we gwaku no rä o ngä gä cagi aranegera å rä o ngä agä kuruma na thumu nake nä ndä aracokire kuma rå raya arokire aratuiki nä arakaretu no arä igua na gathea no gå kama na iria original araikaria gacuci na kwega gateria tore guikara araikaria kaguka nginya gethana cia ciara ndakũrwo na mĩaka ndate kaguka kau kanyitirĩrwo wega no ndũrĩa mũnene wa Ngai ũmakagia ndangĩciara kana gakũrũ gatirwo na kana gatiko ge gakũrũ no kana from that 8 years producer atirwo wega that producer a producer that 8 years ekuruta kana kaero ka flesh ka newborn tiga kuru no mutumia after menopause 45 50 uhoro ucio no wathira nginya tene ne gutikagia undu ugikwo hani ho tutahotanagira na inyui to mutire mwetikira tigithurano giki ni twahitukire na gikianirirwo gitarekeie keiro keia thondekirwo guo riu ona we nene ndirakwira kaingĩ ũthi ũkĩroraga mĩaka ndũkahinĩra andũ haha na tondũ ũkĩrĩ o mũthaka-rĩ na kĩrũgamo na atĩa rĩ no henina andũ haha wĩ mwega wĩcirie ndũkuongerera twana ũgĩthi kũgũtha harĩa ũrendera nyamwĩrenge kĩranga kĩ mũico injini no igĩrĩire wengĩ ĩrĩa ndĩngĩohwo ũgacoka kũhũragĩra thimũ turenda counseling angakorwo hano ni muthoni ora ndatwana twirire uri nani urenda no horo cio ni wathe oh my god no wathira and that's woman ona maundu maya mothe mekikaga ona ningi taru atumia maundu mangĩ gwĩciria atĩ mekũhoteka it's not possible you cannot think ati ona you know there's these women going with very young boys to miana tunini it's very dangerous for mundu kiriti meka 55 ciĩga nyingĩ cia tumia nĩ ũndũ wa kũrĩa managera ciana mana ciara kũrĩa manahenio kũrĩa manatwarwo ti strong kũhando mwana kwa mĩaka 35 nĩ ũgũkũnjwo wage gũcokana utore kwa mwagiza kayo uharukanite ta uhana ota wekero miujiza uhana ota uikaraga otota niyo yuta naga thuri karani ndio kunyitirwo tu otiro ona ndarabatara maundu maingi na glucose ni undu thutha ucio no arigarigike no eguciara so in this way yes mundu ni agirire kumenya mundu ucio kindu kiu when should you leave it wow let me come to the issue of stoicism when you are stoic mundu stoic kana stoicism itufundithagia kindu kimwe. Let me start with the stoic ni ugeithĩtio muno kwanza na mundu gwitwo Dr. Apollo from Oklahoma. Thank you so much Dr. Apollo. One of the sources of my wisdom and I go ko Kenya. Yes. We wow. Yeah. Thank you my brother. Rĩu rĩ stoic rĩ ni mundu ukoragwo na ruo ni arathira through thina no ndaronania. Nacio ni wandu aria mataretaga go chini ya maji ati they strong reke ngonie kaundu owe practical we na korwo ni ugaga ni ndiraga ri ndie mundu njui maithori maingi gukira maithori maku akora maithori magathimo na muthire mweri 10 nduri na thina na gakenge gakarakara ciaro mani ona ucio njui wakenererwo ni andu no ukarira na no ngona netha muno you see that that makes you a strong person. Na docio marira kana makona na emotions kana marira karu maka express those emotions
andå acio nä matåraga matukå maingä. Wow, amen. At least, kanyaga. At least. Because you are able to let go. Thank you. You see, on your mariraga mathiko-inĩ ma endwa ao, they heal faster than those who behave strong. Yes. But thĩinĩ wao, ũguo tiguo kũrĩ. Yeah. Every disconnection is painful. Right. Every disconnection is painful. But we have two disconnections. Yes. Either nĩ ya kĩndũ kwendete gĩathiĩ gĩakua kana gĩa kweherera na gĩtigũkorwo ho rĩngĩ. Kũ disconnections itigaga damage na kũ disconnection itatigaga nĩ tũgũka kũu thutha. Disconnection yĩrĩ yona ndĩrenda kuga ibehaveaga kana yũkaga kũringana ũrĩa mũndũ ahotaga kũhandle negative energy. Yes. Wa mbere, we don't mourn the same way. Yes. We don't believe the same way. True, we don't grieve the same way. True, yes. Andũ aya matuaga matiraigua ũndũ. Magaga kũigua marĩ andũ-inĩ. No rĩrĩa tũrĩtigana ũinũke gwaku nĩ ũrĩ ũigua wĩ wiki tu. Nona andũ maikagia mahiga gũkũ bara na makahũra mũndũ na mahiga atĩ nĩ mob justice ona kana nĩ mũici muoraga. Andũ acio ndũĩ meka ũguo na dietagwo emotions. Yetagwo psychology ya muingi, group psychology, or there is a big name for that. Mob psychology. Waikia mahiga wini mob psychology ni tulitigana master thigo wake, Teresia thigo wake, Baby Top thigo wake, Bishop Muthia inuke nyinuke hau no wajige kuririkana ni uragire mundu. Oh God. The ekaja ku record in you na kiundu kiu kĩingira thĩinĩ waku utangireka githie nĩ gĩgathi nawe. Haya, Lydia Adweli matigana marendanite. However, if there was one party was genuine, no shugawari gwitua, kana both were genuine, kana both were playing. All the ayothe. No marigwa ruo. Kana rima ithako, da kana nita uria wa ineirwo ni dutura. Mwanake wa gwitu. Rĩarĩ itherũ. Ati tukenywa. Wale watu komwe. Even that one night is a whole song. It's painful. And it's a whole song. It's a whole song. True. That one night. It's a whole song. One night. Yes. But it's a whole song. Yes. Kugo one day can be a whole novel. Yes. Experience here, expectation, na urio waiguĩte ũgĩthiho, na kĩrĩa gĩa kũgucĩtie ho. Na kĩrĩa gĩatũma tũtigane. Yes. People pretend amwe matuga ti ũhoro. Nĩ athiĩ nja ngiri ĩyo. Ti ũndũ mũnene, ti ũndũ. But let me tell you, both parties have us. Nagwĩrehe he kaũndũ kangĩ. Mũtumia angĩgũtiga we mwene ndagagũkinyĩra rĩngĩ, na especially angĩthio nĩ wega kana one ũru. Atumia matithĩnagia ex. They just go and go. No arũme nĩ makaga kĩndũ gĩtagwo stalking. Stalking nĩ kũrũmagĩrĩra na kũragia nĩgetha harĩa aranyua kana araria ugage nĩ wona athire rĩrĩa mĩtwe yanorire nĩ kinya ini makĩinaga ũgĩthiĩ na ũkĩndiga rĩrĩa ndatongi nĩguo arakinyĩra mũndũ ũrĩa thũa toyo ũrĩ na mũhare ici nyĩmbo cia gũkinyĩra mũhiki ũkĩrora ati ĩyo na ũkĩmenya aini makĩinaga maũndũ marĩa mekuo. That's that meaning nĩwe they are just like prophets. True, yes. Ũkĩrora mũndũ ta legend ũgwĩtwo Timo na Mbũrũ akiuga ũguo arera mũhiki wĩho kĩkĩbaũ nĩ weremirwo. If this is the God success, ndangĩmũhe kĩbaũ kĩu. When women go, they don't stalk you. But men do stalk. Ni ahikire kukoragwo ko, and that's kind of emotional harassment. I don't know whether you understand. Kidu gitako stalking ni kidu kiguya muno. Ni kweja. Mundu rakurumirira. No say. Stalking is dangerous, and I think it should be culpable by law. Todo tuikuru twatiganire ri. Ugacoka kuria wathii ukaigwa nyuma hau. We mukawa ukaigwa na mundu ura waku ni anywe cuba igira hau na thii. We kanitha ukaigwa nyuma de kou. Stalking. Mitandao-inĩ yaku ukona nĩ ndoraga na nĩ ndĩrenda kũmenya uma na nguĩrĩ kũ ndĩ profile-inĩ. That is stalking. And there's another mode of stalking. Mũndũ ũroraga ũrĩa wĩkĩraga rũciũ akona nguo ta ĩyo exactly. Ukagura ngari akagura teo exactly. Agoka gwa kugicera akona ũrĩa wakĩte agathia exactly. Akarora njuĩrĩ agĩka tarĩ copycat. That's another form of stalking. Yeah, and it makes you fear or feel endangered. Now, the way men endure stoicism is different from women. Ule mutumia tekaga gutigwo na nikyo monaga any other time if family goes down ciana irigagia na nyina tondu women always sobriety yao ni yukaga na ndwa muno. Why? Time ya mutumia biologically
kuringana na mataro ma ndagĩtarĩ wakwa munene ugwitwo Dr. Philip na nĩ wakuria gwitũ Nyandarua maciaro ma wa Maria mũcimu wa Kimunya amwe arĩa atũmire matuĩke andũ na Dr. Philip nĩ anjĩrĩte atĩ most of the time rĩrĩa ageria gũgũkinyĩra nĩ ũmũkũmaga na ikoma inene mũno atĩ nĩ ikoma inene mũno atĩ nginya nĩ mũraga kata hiyo simu nonsense ndagĩtarĩ na rĩu tarũkorwo ethieta na nĩ kwaje nĩ wahanyu ti hanene na hanyu no arajĩra mũkũmĩra ngomagwo ngumĩtwo nĩ ũcio Nyandarua finest ũcio nĩ mũkũmĩra mũnene mũno Maniru niĩ gũtirĩ mũgwe wa mbere nĩ ũmũĩ nĩ mũĩ ũmũragia akĩ nginya toka hapo agwe anjĩrire ndagĩtarĩ no nginya oke ndagĩtarĩ ũcio rĩ is one of these Wednesdays please nĩ oke Njorua nĩ boy njega mũno na tondũ niĩ nĩnyendete research rĩ you remember last year ndabundithagia ũhoro wa ndege na ũretĩkaga off I had to call a pilot now on these types of disconnections Dr. Philip I called Dr. Philip and I wanted to know mwana kiuma nda ya nyina rĩ what goes on from stage 1 to Gũciara and he took me to a journey where we had to do some notes nigetha menye endurance iyo atumia makoragwo nayo and yet you let go this is so deep at yet you let go aranjĩra atĩrĩrĩ ũhoro nĩ wĩgiĩ ruo rũrĩa mũtumia akoragwo na ruo rĩ rũu rwĩtagwo labor pain rĩ rũkorwo rwĩna stage igĩrĩ latent na active yanyita aranjĩra thĩinĩ wa latent rĩ nĩ harĩa mũtumia ahingũkaga nda yake njĩra ya gũciara cervix igatuĩka dilated na within 20 hours that is the first pregnancy mwana agakorwo augĩte no aranjĩra hasarĩ nĩ mũtumia full birth na ciara tathĩnjĩtwo rĩ nĩ kũhingũka 14 centimeters ndĩramũria ndagĩtarĩ na nĩkĩ gĩtũmaga mwĩkĩre mũndũ maĩ ma ruo you know what he told me aranjĩra gũtirĩ kĩndũ ta maĩ ma ruo atĩ mekĩraga ndawa nĩgetha mũtumia ũrĩa rĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũnini kana mwĩrĩ wake nĩ mũnini rĩ mamu put it to pain external pain nigetha egome nigetha pain ira akigeria kũmĩũrĩra rĩ get pressure tidike mwana and I sat back ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo we have to enjoy some pain sometimes from people who love us but they are making us push the baby or push the vision or push the dream hey I love that. Tũgĩe na ruo rũu. Tũtige gũkorwo twĩ comfort zone. Rĩu rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩramũria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia me thakame aranjĩra thakame ĩyo ĩtagwo show in medical term they call it show na maĩ marĩa maumaga marũmĩrĩire thakame metagwo amniotic fluid ĩrĩa rumagĩrĩra to maĩ marĩa rĩ nĩmo mwana ũyũ atũraga cuimaga namo enda ya nyina then we come to discuss njĩra ĩno kuma uterus kuma nginya nja ya njĩra ya ũciari karũgendo kau rĩ ĩyo nĩ tabara ya underground the underpass the tunnel the vaginal way, the pathway. Let me tell you, mwana ũcio kuma harĩa akũra nigetha umio ũyũ nĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ akoragwo nake mũhihinya mũno so even the baby itself is under siege. Oh my. Even the baby itself is under siege. It's under siege. Tondũ mwĩrĩ ũra contract with all this power, pain of labor, kĩu aratindĩka kiume it is squeezed uguo mwana ũyũ kuma to the doorway to the way from the cervix to the outside nĩ gũtindĩkwo and then the woman relax. Ndĩramũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tell me more about this thing we call pelvic bones. And he took me to that. Ndĩramwĩra ũnjĩre biũ njoero ĩno ya mũtumia rĩ nĩ ĩrĩ mahĩndĩ aranjĩra na ciugo ingĩ gũkĩaria hatona mũthenya atũrĩ ona no tukũ ũnjũrie ũnjũrie ũhoro wa mahĩndĩ mau ihĩndĩ rĩrĩa hip rĩũkĩte kũrĩnyitana na rĩa pelvic kĩnena-inĩ na ihĩndĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ aranjĩrire atĩ rĩhana mũbira wa brada
uria ugucokaga no waurekia ugacokana aranjira atiriri ihindi riu ri ritagwo pelvic bone na mutumia ri no rio ihindi riria thiini wa thi ri disconnectaga without breaking ritakuneka and I sat back for a breath hehe uretira ndiretira nikio ngwiraga magacadia bagia muthenya utuoka oh yes I wanted to learn the disconnection of bones mahindi marekania na matigane ijicio ndagitari arauga na matikuneka no breakage na mashoke immediately mutumia ucio nye thufu thutha wa murimo kana eri acokio haria ringi awe na gundo wow I didn't kind of think any maundu mau nikirathi gatagati I started to kuyoria tiriri ithu tondu ni tukoragwo nawe ri na ni tukoragwo na inyuiri na twina mahindi maya ri twina ligaments icio ndagitari arauga ri ici kugucoka na itituike stretch na itihinguke hinguke njire kugera mwana wina kiongo na cia ndere iri ithu ni kituranagia even if we are not doing anything together or tweka gondo tukidisconnect twari lovers tukidisconnect kai mahindi matutagira kama umane na macokane peacefully. Why should I be on phone abusing you? Yes. Why should I be abusing your former? Yes. Why should you nikigito mokoro kiruma wala mokoro nake bere? On horo wa gukoro bere utakire demonic. Yes. Kule bere tigukoroka. Na Jesu Kristo agiuka bere yake kwari Johana. Ni anagerera vio. Ndondeka njira cia mwathani. Hogaria ingara tu ciake. Riu uni Bishop Mutheka na Jeff we haha DJ agihike kairi tugaka ri aja kore uria gucirege tiguo ndumenye Johana ari kuo na njira wakora injaga ni ingara tu hogareirio no roka thutha wakwa ndiko ndigi ciake tone yo kainuka na mundu nie nyumo auti yene bori kuiguite tinia mwene urio kwa ciana na gutware kona racia ni aroka nikiturorania turoragana niki why should we be poisoning ourselves with the things that you should let go? My doctor took me through that. Yes. And I brought a lot of wisdom. Urio kuthina bere guthomithia twa yaitu tondu angikorwo indo ni ciathire you had 2 cars 3 cars na ni kwagarurukanire akundu kurika indo icio ithie that disconnection however wide it will be no iguthi nawe ni igathi nawe mutumia ucio ndagitari still added if ona mekirite mai mau metogate maji ya uchungu mai mekiragwo oxytocin magatukanina na mosaline mutumia amekira mwiri ingirega kwaka na bado yage guteithia mutumia uyu na mahindi magmaye kuhinguka what they do immediately no ginya mathithieta niguo guthie thieta ni very dangerous tondu haria chances iko inuthu inyuere na mwana no mumenyuere no mukwinyuere kana mwana wakue noguo mwana no akue kana nyina no akue kana makuere na no mumieri kogu hau na ndagitari they take a lot of attention a lot of consultation nikimutumia ni aria mauraga thakame na tihitio ndakurotaga narua ndacokanaga narua so rigi ndagitari doi na tondu yo ka emergency so maybe the hospital was not prepared for blood pressure ni abatire thakame ni redwo tondu mutumia ndaratuma sukari ni uguire andu no nginya makorwo haha sukari woyo uyu uguire thakame guithio thakame itukene yurire muno gwiko transfusion rigi blood group yake ndiri kou riu haha no nginya hone kiondu and I sat back again I asked myself should we reach that point? No. Nothing should make you be there. Let go. Tigana nakio na kindu giki. Let it go. Even if the name you have is Muthoni, baby tough, if can be there, you are no longer that fame, you are not in Kameme, you are not in media. Let go. Kui maundu mangi maiki muno ngika toko ina jage inaga ni maundu maiki niguo ni augire toko ina inaga so ugithikiria nyimbo ici cia wendo they have a lot of information ni kuigwa karugano ka bitterness na gagutema koro wathiaga ndonge Sicilia koro wathiaga ndonge
Cecilia ndore wa tonga na nikinyiri koro athiaga thina uyu rio thitoko jegetai acoka nduga atiriri ona hujia mange nyitana marehe mahoya gwaku jeje igita hioke ndungicoka bara ringi ta imagine mundu cia ramwira atia tondu this is the theory iria tuturagia bitterness na uru uria twinaguo miri-ini ino itu yothe koragwo ya ndekire nderirwo na nikio Ngai augire thiini wa Korinitho wa mbere 15 akiuga mwiri na thakame itikaga thamaki wa Ngai we cannot go there na miri na ni ndirerire ndungu kihunjio-ini ira ngithika mudabora mwiri na thakame itikaga thamaki wa Ngai Ngai ndangitwitikiria tuthie ruthuro rira tukoragwo naruo kuhimbiria kwigwatira meririria tama woigaka woikaria kaboce ngiro wakwa kabainge hana toyo nariko ni hana oguo nariko ni mweru oguo nariko ni ndena dips ndonyicio nariko ndena hips icio nariko ni muraihu oguo nariko ni gathemba nariko ni JJ Ngai ndangitikira miri no ingire angitwitikirie tuikire kuo tuhana kindu kia mbere mahu maria mangikorwo matu-ini nyiterera hau ino ndingithi ino ndingithi wow niki turanagia mundu ucio kindu kiu let go my brother let God we ati turathi kukuria kiria tarite hamu ohoro wigi unoru wa tiri waku tiri munoru ni ukuragia mimera miega ina ugima mwega na hinya tondu ni ukoragwo na nutrients nyingi na njigananu ni unyuaga no kaiga mai ona kwagia mbura nini koguo kona magetha maingi na mega gutigirira ati wina irio cia kuigana no kona mbeca ta murimi no tiri waku gikorwo ti munoru ukuragia mimera itari na hinya mathangu maya makoragwo me ma yellow ni undu wa wagi wa nutrients ni undu ucio magetha makanyiha niguo hote kuongerera unoru wa tiri tupande maragutara wongerere thumu na witheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nimo maundu maria matumaga tiri wage unoru waguo kwamukira mataro makiria megie kuongerera unoru wa tiri waku share duka ya Tupande by 1 Acre Fund kana wari na Tupande agent udongo wangu dhahabu yangu endeleza biashara na Equity fegi igagikorwo gikuhe mieke ya kuhingura biashara yaku ta salon cyber hoteli. Yes, gutiramakania biashara ya winayo na magakumenyithia ati Wednesday no tariki 15 ni muthenya wa rucu Milele FM ni magakorwo magituikania miena ya Gitanga Mathika wa Gware Ndonyo marikirie Kangemi ukeyumeria umenye maingi megie fegi ya kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Ukiona hao wajumbe wakitukanana ukimwangalia anacheka anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua. Kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any time. Hawezi ongea hivyo wakati nchi yetu imefika hapa. But we shall teach you a lesson. Wanasema mueni na president kama kura sigana. Makaino kaliona semaria na wao maramuigisha. Tauti ya rutite ni alemento ni bia. Ogo na kiu maroni ya president hau no kumukenia. To marenda kuria. Wi mutongoria muthure. Na uraria mbere ya president na gutiri mundu uragukosoa. Sasa saizi nimetumwa na hawkers wa Nairobi. Wananiambia kumwathie ni kwanyitanire. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Mutahi wa Kagwe guthurimwo ni mbunge thutha wa kwamurwo ta minista wa urimi na aria mararuta thirikari mahitia marathingatwo maiyukie gitio DP Kithure Kindiki irikitie kwihanda munyuge maya ni mohoro matha mugwanja ni cia meraho na ratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega njitagwo Dan Wainaina. Mutahi wa Kagwe minista mwamure wa urimi arauga mbeu njithe mari no hoti munene wa kwagirithia ruhonge rwa urimi guku bururi-ini indi no muhaka gutabanio mogaruruku ma kiriu ma kugacirithia na ninge kuguciriria mbeu njithe urimi-ini. Mutahi wa Kagwe akiaria hindi ya kugerekwo kabiru ni mbunge niguo kurikane kana ni akinyaniirie ikiro cia kuiyukia giturwa kiu. Augite mitaratara ya gutura mbeca kuhitukira urimi na teknology ya kimabũrũri ni mamwe ma maugaruruku maria mabatie gwĩkĩrĩrwo niguo kugucĩrĩria mbeu njithe ruhonge-inĩ rũu. And agri-finance, these are the areas that the youth are going to be interested in. So in a nutshell, Mr. Chairman, the business of agriculture has got to be looked at from a profit and loss in order for us to make it worthwhile and in order for us to revive it. Agriculture for the youth must be made cool
It is too ordinary. It's too boring. Youth are not going to go there the way it is structured today. It's got to be something more exciting that involves technology, that involves new ways of doing things, that involves areas in agriculture that we have not quite spent, our time on. Things like hydroponics, aquaponics. These are areas that they are going to look at. The use of technology means that they are going to introduce new things in agriculture that do not currently exist. What does that mean, therefore? It means that the training that we are going to engage in, working together with the ministries of education, we have to look at... Mutahi wa Kagwe arauga ati uhuthiri wa mitambo ya kiriu ni gituge kia mwanya gia gukinyaniria mogaruruku ma mwanya ona gutuika kuri ona mihinga yayo. Social media is an area that has come to both help us. It helps us a great deal. There is also the negativity in the social media. And I know that, Mr. Chairman, if one were to talk broadly and say leadership has been made that substantially harder, through social media. But part of the hardship and headaches that one gets from social media is also part of the way that we can communicate more easily. And that which you cannot change, you might as well use. Ikaro kiu no kirathie na mbere na no tukurumanira nakio. Munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki ni oritie aria mararunga kana makaruta thirikari mahitia gukinyaniria matanya mao na njira ya gitio. Kindiki arauga a Kenya mabatie kunyita itemi hari ukuria wa bururi, akiuga ati mwerekero ucio ndungihingio angikorwo a Kenya me gutura na mirugamo yao na iria ihuirwo ni ngayukano. Uwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi. Tuwe na heshima, na hiyo sio kusema hatuwezi kutofautiana na serikali. Mwananchi anaweza kuwa na maoni tofauti, viongozi wa upinzani wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini jameni, tuwe na heshima. Tujue baada ya mambo hayo yote tutabaki kuwa wananchi wa Kenya, watu wazima, wazee, vijana, kina mama, maana sisi zote hii ni nchi yetu. Kweli si kweli? Tuweke heshima, tuweke heshima. Akiaria hindi ya uheani wa title deeds makiria ma 1,300 kuri aikari a mwena wa Taita Taveta, Kindiki ni oritie atongoria gwikirira uthii wa nambere indi metheme na kugayukania. Kwa hivyo wale ambao wako na maoni tofauti, mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu, na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima na wanapendana wao kwa wenyewe. Mambo ya siasa ikifika, kura inapigwa, mtu anapigia ule anapigia, story inaishia hapo, tunabaki tukiendelea tukiwa wa Kenya. Kweli si kweli? Kwani siasa ni vita? Mambo ya kura ni vita? Hamwe na uguo ni arutite mukana kuri ene kandarathi ya gutaru hari kurikia tabarira cia thirikari makiria waki wa thoko maturaine. In our market here and all the other markets in Taita Taveta and across the country, to make sure that the modern markets that are supposed to streamline the local economy and inject stimulus of the local economy, those markets are completed in the shortest time possible. Tuigire ciĩgiĩ gĩthomo kuria minister wa gĩthomo niwe Julius Migos Ogamba riu arauga ati arutwo a gĩthomo kia ngathĩ cia igũrũ nimekwambĩrĩria kwamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kũhĩtũkĩra mũtaratara mwerũ wa kĩgĩna gĩa thukuru icio. Mĩario ya Migos Ogamba yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu gatagatĩ ka arutwo igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio thutha wa igoti gũithĩrania atĩ mũtaratara ũcio ũrĩ mũgarũ na watho. Ihinda-inĩ rĩu Migos Ogamba arauga atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na waki wa irathi 5,000 cia grade ya kenda na ĩkoragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. We have constructed 14,500 classrooms for our grade 9 learners, and we are set to achieve the target of 16,000 by the end of this month. This has been made possible by the government's generous disbursement of Kenya shillings 11 billion to schools across the country for the construction of 11,000 grade 9 classrooms. Na rĩu tũhungure matũra-inĩ kũrĩa ahũthĩri a barabara ya Gĩthoka kwerekera Rũiri na ĩrĩa yerekeire nginyagia taũni-inĩ ya Meru
marokire kuhinga barabara ĩyo ũmũthĩ na gũtabania mũrũrũngano marĩ na mathũgũta na kũrĩa megũtetagia gũthũka kwayo. Marauga atongoria matũrĩte mamemanagia nao igũrũ rĩgiĩ ũthondeki wa barabara ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo, na rĩu makauga atĩ ciigana nĩ ciigana. Wanjikũ wa Gacunga mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Meru nĩauma mũrũrũngano-inĩ ũcio na thutha ũcio atũhũngĩra ici. Tumeamua kufanya maandamano kwa sababu hii section ya kilomita 2 kutoka kwa Nchege kwenda mpaka Mugene mpaka kwenda junction imeachiliwa. Sasa hii barabara imetuharibia pikipiki na magari yetu inaharibika, bodaboda zetu zinaharibika, na hiyo ndio tunataka kutetea haki yetu. Acio ni ahuthiri a barabara ya Githoka Guthiruire na gucoka junction iri nyitithanitie mwena ucio na tauni ya Meru ndumwe na kwerekera Maua, magiteta ni guthuka gwa barabara iyo iria marauga riu ni marituhirie migendere yao ya oro muthenya, makiongerera ati kuna mtu ambaye afanyi kazi yake because hii barabara imekuwa namna hii for the last 3 years. So what we are demanding is tunataka kumpea 40 days ajibike. Wanangoja 2027 ikuwe ndio project ya kukuja kutudanganya nayo. So tunataka kuaddress our MP Rahim Daud. Tafadhali, hii barabara ulikuja ukatuambia itatengenezwa, na mpaka saa hizi bado hatujaona usaidizi yoyote. Sasa tumeamua kama sisi wakaaji wa Githoka tuamue tufunge barabara, tujue venye mtatusaidia, na kama mtatusaidia tumewapatia 14 days, tutakuja to the office. Wacha agency ya barabara itengeneze kazi kulingana na ile madate wamepewa kisheria. Kiaririria iguru ria mateta macio, mubunge wa Imenti ya Rugongo Rahim Daud niugite kutoka kwa Chege ifike Githoka junction ya Maua ikuwe under Kenha. So hiyo niliomba 2023 July 21st kwa rais, pale alikubali, na 2024 Kenha wakakuja wakakagua inafaa ingie kwa Kenha, na hakuna pesa zimekuwa allocated kwa hiyo barabara. Haduini ha Kameme FM kuma kaunti ya Meru, Jitagwo Wanjikũ wa Gacunga. Mateta mathũgũta na makaya ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amu gaka nĩko kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhokwo nĩ aciari. Nĩ manyitanĩire na Class Cup International na Magaton Group magĩteithĩrĩria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe woihũrie form ya sponsorship kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ thaa rĩa gũcambia. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Shachamoka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thukuru ũrĩa ũngĩthomera gũkũ bũrũri-inĩ wa High Standard Tiogene Petans Driving School and Computer College, arĩa nĩ ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Na rĩu Petans Kenya nĩ tũkũreheire hongera special offer ya 30% discount ya kũhotithia arutwo arĩa mararĩkirie form 4 kwĩgwatĩra kothi ya ũtereva na computer. Nayo tũcerere Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakuhĩ Equity, Nanyuki, Mwea, Embu, Naivasha, Kitale, Gilgil, Engineer na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705050504. Haya, ebu nifanye hesabu. Kuna school fees ya Jason, pesa za chama. Ndio hiyo delivery ya gas. Lakini with up to 10 million in personal unsecured loans, 24/7 access to my KCB account, na hadi salary advance ya 1.5 times my salo, hapo hesabu imekubali. At KCB
Tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge. Na hapo ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Right, thank you so much. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na twĩna ũhoro mwega mũno, especially we mũhũri wa biashara wĩgiĩ Equity. Magatohe horo mwega na tũrĩ hau nĩ tũrenda unapuliza haso yako chap chap bwana. Yes, na kupuliza haso rafatara kuhinya *708#. Very simple. Wona wahinya oguo nĩ ukuona option 1 nĩyo buy ticket, ucoke nĩ ukuona box 3 ya red, ya blue na ya green. Wona warĩkia oguo no gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa gatagate ka 1,100 na 500 tuko tugethana nawe tumenye wamũkĩra mbeca cigana. Equity mana twĩra atĩa? Equity mana road show mũthenya wa rũciũ. Makoro magĩtuĩkania mĩena ĩno ya Kawa Ngware, ũguo nĩ marakwĩra yumĩrie nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ Equity Bank, motungata mao ma bengi, roni na ũmenye ũhoro wa Equity One Equity Till number. Ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ wewe mũhũri wa biashara nĩũrahota kuamũkĩra marĩhi mothe kũhĩtũkĩra One Equity Till number. Right, nĩ ngatho tũthiĩte wega, tũracokereria na His Grace Bishop JJ na rĩu ndagĩtarĩ agĩcokereria nĩ wega gũkwĩra nĩ thaa 7 na ndagĩka 18. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Usure matuko maingĩ wendetwo nĩ Ngai na bebe thio na mbere gũkũrokĩte na gĩkeno kĩu gĩikare na gĩture kĩrĩa tũtakwendaga tũgũka kahũrĩa kũgitĩire tũgũka tũcemete ndũkarĩre tondũ tũkũmĩte mũhunjia akiuga nĩ ũrĩrĩra rĩu nĩ ataigua mũhunjia uga nĩ ũrĩrĩra rĩu twamenya reke tũtikareke ũrĩrĩ no nĩ maithori ma gĩkeno no mbica rĩmwe just one yes mũnengereria gaceki kau no twage indo nyingĩ tũngĩka no twage maũndũ manene no tũtingĩgĩa go kanyamũ ngĩrũma ũkĩririkanage mũthenya ũcio Agizizi etagwo baby top eke ngwĩre baby top ndũkarĩre the wajeni bra no tũgwira kiuga nĩ ũrenda kũrĩra atĩ gũtikia rũciũ mũthoni ũtarĩrĩte auga
thĩinĩ wa roho kĩrĩro gĩa gĩkeno The Wajin brother. Thank you muno the Wajin brother. Rwathi kamwana. Happy birthday mama. No nginya mũndũ akagaga kĩrĩa gĩbatie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ina microphone, ina guitar, ina microphone, ina guitar, ina headphone. Wow, ina rwĩmbo. Na nĩ nyandĩke happy birthday baby top. Happy birthday baby top boy. Wajin brother. What a surprise. Alija geithania maũri no kĩbicire. Twakubicira happy birthday. Ngai arotura akwendete. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ya wendo na gwĩkenera. Yes. Turogitĩirwo uture mĩaka mĩingĩ. Uture mĩaka mĩingĩ. Na ũrĩa keki ĩyo ĩna cama. Na ũrĩa ĩna rwĩmbo. Na ũrĩa ĩna microphone ya kwanĩrĩra. Uture wanagĩrĩra mawĩko ma Jehova. Wacha imtoke. Ongea mtoke. Ria kidogo tu. Ndio kĩu gĩkume nĩgetha gĩtikane gĩtwarane nawe nginya kĩ. No mageceni totware no imeretie hĩa. Tuma mageceni imeretie hĩa. Niĩ ndĩkĩrĩ the big brother. Yes. Na ndiĩtĩagĩra nĩ ũguo ndĩtĩagĩra nĩ gũkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Kristo. Amen. Rwathi agagĩcoka no hekere na mũirĩtu hau ũguo tugacokwo nĩ mũndũ gwĩtwo Johana ndakinyĩte arĩo njĩra no arĩo gũkũ twatigakĩrĩha kanjũ no nginya tũtengeranie na mahinda tugacokwo nĩ mũndũ gwĩtwo Paul wa Jane agacokwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamwana wa Jane rĩu tũgathiĩ oro harĩa harĩa mũico hena cai ũyũ uga ndagacautirwo rĩu agĩkinya kwĩ Waithaka wa Jane rĩu tukorwo tuhana ũguo. Yes. Ani twendete Kristo. Amen. Reke tũigue birthday wishes oka Rwathi na twĩ inaga Ben Rose na matirega gũgwĩta twĩ ũrĩa mũharu asa ona Saturday oka Ben Rose nĩ kuo rĩu happy birthday mama. Thank you. We appreciate you Nora nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte. By the way nĩ tũtwaranĩtio karũgendo we kuma rĩrĩa mwakĩambirie gũcora tũbica gũkũ kĩrĩa-inĩ. Yes. Nĩ tũtwaranĩte o karũgendo na rũgendo rũu tũtwaranĩte nawe nĩkĩo twacokia ngatho na twakwendera matukũ maingĩ ma gũtũra ona wĩ mũkenu to gũtũra tu ũrĩ o mũkenu na favor ĩthiĩ na mbere gũkũrokĩte. Amen. Na ona eno nginya ũkeyaũraga maũndũ mangĩ mageka atĩa nĩgetha ndũkanatwarane namo nginya kĩ akamenya kũ let go. Rĩu tũrĩ akenu ũrathimwo nĩ Ngai na ũikare ũkĩendagwo nginya nĩ andũ ũguo makwendete ta niĩ ũguo thiĩte ngwendete tondũ nĩ mwathani. Kamwana aje atheka tũrĩ hau tũkahũna onayo kũrũgamĩte no yaria kamwana ĩyo nĩyo hũthagĩra rĩu baby top rĩu ngĩaria on behalf of athikĩrĩria tũthikagĩrĩria na kũrĩa tũthikagĩrĩria waria watheka tukahũna hau ndaria ma ũndũ wa kerĩ mũndũ mwĩkeneri nĩtũmaga tũriganĩrwo nĩ stress citũ ciothe. Rĩu ũndũ wa mbere tukona twĩ Wajin brothers rĩ reke tũgerie tukũhutia ngoro ĩno nĩgetha ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ĩkaga ĩkenete. Rĩu koguo wĩ mũndũ wa bata ũrotũra mũno na Ngai atũrĩa kũgitĩrĩte na thũ ciaku ciothe acieherie njĩra-inĩ ciaku na ũrathimagwo maitho-inĩ mao. Amen. Rĩu ũguo nĩguo Amen. Paul wa Jane. Happy birthday to you, Mama. You know, kiuma ginya leakage. Okay, not to Ghana. So I wish you a happy birthday. I wish you more year. Miaka ya thayo, miaka ya gikeno, na miaka ĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Kristo. Amen. Ngai atwaranage nawe akũhithage njĩra-inĩ ciaku arogũtongoragia ũtheri wa Ngai ũrokwaragĩra hĩndĩ ciothe ndume ĩrĩa yothe ngigwo njĩra-inĩ ciaku Ngai arĩtĩkĩra gũkwehagĩrĩria mũtino wothe ũgĩkorwo wĩigĩtwo Ngai arĩtĩkĩra gũgũthengagĩria marima mothe agũthikagĩre wega wa Ngai ũtwaranage nawe tũra wĩkeneire we na nyũmba yaku rĩ
ndacio Ngai oikaranagia nawe. Amen. Happy Amen. birthday. No, na to niko inainaga. Ni ngeina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Na Elija ni arera verse. Reke njokerie riri. Nyambe njokerie muhunjia ngatho tondu undu uria wangenia muno ni gukorwo kiundu giki gioka muhunjie kundu kuriku na ni wako hari undu ndanenda muno tutie twa pesa live apa ungeithia niä kuma hutia må ndå tondå ndakä rä o kä mwana ndä o kuma hutia må ndå twana twarana rä mwe no thiä twacemanio guo reke nyamå kä re maguta ndakena må no nä å ndå å cio thengio thigå no rathimagwo må no må hunjia no wakaga ngoro citå yakwa ä ya mbere nä karå gendo nawe tå twaranä te å toä Amen. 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 Thank you very much. Thank you. Ni ngwario kiugo kimwe tu githini wa ibuku ria Kolosai 3:12 muthe. Riwe no matingimana ni tuya-ini. Igwena muthe hega thabari. Hega thabari. Izajane. Izajane. Ngwario kiugo kimwe githini wa ibuku ria Kolosai 3:12 nginya 14. 12 nginya 14. Niho turi. Nigo thikwo mwathikirwo hamwe nake hindi iria mwabatithirio na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkire oime kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mwatuire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu na tondũ wa gũikara ruĩte mĩĩrĩ yanyu rĩ nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahitia maitũ mothe. Amen. Ni ati ni kuoherwo mehia maitũ na ni gutuo twatuirwo ni kuruithio ndenda kwaria kiugo ni kuruithio turuithĩtio tugaikara ũguo tũrĩ tukaruithio maũndũ-inĩ mangĩ ma mĩtũrĩre tondũ andũ nĩ moragia andũ acio rĩ maikaraga atĩa andũ acio rĩ matũranagia atĩa nĩ tondũ ndanakorwo nĩ andũ makanjũria na inyuĩ mwĩta brother rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na ngwatanĩro nĩ kũrua twaruire matũ maitũ tũkĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa thũ citũ ciugaga ithuĩ tũrĩ aru matũ tukahinga matũ maitũ tukaga gũthikĩrĩria thũ citũ ũrĩa yauga tukaga kuona marĩa marekwo nĩ arĩa angĩ. Thank you. Wonderful. Happy birthday baby top na ne twacokia ngatho muno the wa Jane Brothers ni undu wa gutu surprise thini wa studio go surprise baby T na Bishop no ekurathite ati no uririra ona tutithiete muno baby T tia kurira ni uguturiria anejugire wega biu. It's a good surprise. Thank you. Na thank you no endo cio mwendete my friend, my kid sister, Nyandarua finest. Ona nina ndakera I am equally surprised to ndirigite kuona andu maigana uguo matumirire ore mwe andu mera hinya othe riu na bush riu ni ambushi ona gucirira ntwathira ona kira ndona the family ya maito Jane Ngai amurathime. Thank you for making my sister happy. Niko murite no akarira no nguona gutethi hanene ataririte ni wega we are happy for you. Thank you and God bless you. Ndona bishop wako akihurira Jacob kuma kuria kiria-ini Elohim ni amugeithia na twagaithika muno twamukira no ndore watukenia muno his grace mwegetanira ndaci tondu Saturday ngiri haria Beni Rose to no uri ya kanya ndo umoja ri twege tukongana au nae gathemba au ndio ndukandekie muno ni magwetereirio nawe. Thank you very much. Thank you very much. Na ndona his grace othe megukite na radio ya ngari haha uguo ni tamoka na matatu kameme kayo kamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB
Bengi ya KCB makiria magokorwo gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia $10,000. Ningi wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan iria huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku. Githea utihega twarĩrie umuthi hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Kameme kayo kamoige. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Thirashara, Ginya Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Naguka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba, Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni muda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati, toka utuonyeshe hizi stars zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipe Itande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Netha Mugwaja na ndagĩka 33 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwere ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamweke Kameme, Kayo kamweke Kameme, igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM. Sesenito Kameme, noko gatigagia Kameme, igana rimwe gaturumo imwe Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ, Bishop tuthiĩte atĩa twĩkũ? Nĩ ngwĩrire ndwĩthiĩ hanene ũtarĩrĩte. Rĩu rora, ũrauga nĩ gũkũra. Toka timasa he mũgeni ũngĩ. He mũgeni ũngĩ woka ono agũtigĩtwo thutha. Na tũrĩ o harĩ. Oka tugeithie. Harĩ ũndũ mũtangĩka wa kumĩra itokĩte. O rĩrĩ ndoka na gatuthi. Tondagua kĩheo gĩkĩ nĩ nginya gĩgũkinyĩre. Thengio ma. Gutuke kana guki na ona ko ne gwatuka no ingioka mucie no ni njui tabonyiti o. Thank you so much. Thank you so much. Na nindakena Ngai akuhe matuko maingĩ. Thank you John. Ngai akwagĩrĩrie mũtũrĩre. Nĩ njugaga kĩrĩa ũngĩhokera mũndũ ri kana kĩrĩa ũngĩendithĩria mũndũ ri nĩ mũtũrĩre mwega. Thank you. Ngai akuhe maica maingĩ na ndakakuhe matarĩ na mbeca. Thank you. Thank you. Thank you. Tondũ rĩu ningĩ ũngĩgĩa maica maingĩ wage mbeca nĩ gũtũgia. Nĩguo. Thank you mũno. Rĩu nĩ ngũhoere Ngai akuhe matuko maingĩ. Na matuko maingĩha. O ũguo maraingĩha Ngai ongerere kĩng'otore. Amen. Ndakena nĩ ũndũ wa gũkinya ndoka na nduthi. Thank you so much. Thank you. Ndoka na mũno toko hirasbuni aragĩũka na huruba.
Thank you so much, John. Wajeni. Aratereza na ikorobia. Let me tell you, akwa go fagito la go fagito. Banafu make agwa tuo. Kalas. Kwena jamu. Kwena jamu. Thank you so much. God bless you, John. Kwena jamu taiti. Thank you. December araheagwo iheo cia kuhahura andu riu ni ndauga mwathani nukareka tuhe andu iheo ta ici ndauga Ngai no ageka atia no gatå må ndå å cio kinyanä no riu niä ndakä andå a Israeli iheo tuheaga nä tå ciå nä ndauga atä rä mle kikira guthekia tondå tå iheo cia Israeli ni ndamurehera iheo cia andå a Israeli må huko wao å rä a å korwo ikarä. Thank you so much. na ngäheo kä å ndå gakä ire kia Israeli nä kä andå arä a ona må thuri å rä a he hä ndä ikara na gå kå kä rä a rä tigua kä ciake iheo iria ngäheanire hä ndä ä yo ticio angäheana hä ndä niguo riu nake Ngai tondå nä aratåtwara handå rä riu hä ndä ä yo yakinya nä tå kaheana iheo icio. nä å retha mbeca cia kwambä biacara kana cia gå kwamå biacara yaku. Puliza Hustle. Puliza Hustle ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra kuma ciringi 100 o nginya 500 o mũthenya. Ũrabatara gũtũma ciringi 99 kũrĩ paybill number 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. O rĩo ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkehoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater, nganya, lori, bathi, pickup, trailer, gari personal ona boda boda. Na nikio handũ harĩa Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yaku. Oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra claims cia mũigana wa ciringi bilioni 6.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũtuĩka covered na Direct Line Assurance ũmũthĩ, ririkana atĩ Direct Line is here to stay. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Wow. Bishop Dr. JJ. Yes, mami. Guria ndwe hingore thio iririe. Ngai atandiheirie. Ari ora jambagia. Itari guku. Ino yonera. Kiwani ora reirio cia morwaru. Ino ndaera. Ino miro ni andu atungu. Othe. Maiganaine. Ni ndauga riu ri. City Master na Bishop Mutheri me murango-inĩ kĩrĩ marĩkĩrio. Unfortunately ito icio nĩ aratakwa. Nĩ mwabangĩra. But they have done good. We thank the Lord. It's a nice moment for you. You deserve it. We bless the Lord. Na nĩ ngwĩre no rĩtiga wahoera. No nginya. Amen. That's good. Na ngwĩre mĩaka ĩrĩa ngũkinyia rũciũ. Ngwĩre mũthĩ kana rũciũ. Njwĩra rũciũ. Rũciũ nĩ ngakwĩra. Ndakinya wega njĩra. Ndakinya wega nĩ ngakũherera. Wow, thank you. Kĩheo kĩu kĩmenyerere kĩa Istradi. Jikarĩte kũmega 17 nĩ njũ iheo cia mwena ũcio. Kĩu ũbatare twarĩkia ũcenjie nguo ĩyo wĩkĩre nguo harainĩ na kĩheo. Oh my God. No to postire. Wow. Thank you. Puliza Hustle tucoke thĩinĩ wa letting go twĩna ndagĩka o njega. Yes. Puliza Hustle rahinya *708# wacoka cagũra option 1 nĩyo buy ticket na ũcoka one box ithatũ red, blue and green o box ĩna mbeca gatagatĩ ka 1,100 na 500. Coka wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa tũkorwo tũgethana nawe tũigue wahingũra box rĩ ũkorire kĩ nĩ *708#. Wow. Tucoke kuri mundu ucio undu ucio kindu kiu twirire atumia ni ako multitask. Yeah, they are able. You're able to push, breastfeed, get happy, cry, concentrate. And let go. We are back after the commercial break. Thank you so much, Wanjeni brothers. God bless you. Wow. About breathe in and out. Yes, Deoni. Thank you.
tugukinyita haku gatiriri yes mĩrĩ ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno tũranagia kĩ na Ngai ndangĩtĩkĩra mĩrĩ ĩno ĩthi gwake nĩkĩo ũgĩkaga no nginya tũkue nĩgetha tũgakorwo na mwĩrĩ ũngĩ accommodate maũndũ but before tũkuĩte rĩ before tũthiĩte tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra tũkaiya thahabu ciake ĩtondũ kũrĩa nĩ thahabu tũngĩkinya mbere nĩ kũringa kũu guothe 40/50 maguta koguo mĩrĩ ĩno ndangĩreke tonye now when we are in this body nĩ nginya tũcarie survival yes tũtingĩhota gũkwĩra happy birthday na ũreherwo keki teo nĩ athuri acio ũcoke we thĩinĩ waku you are not what you are told yes tũradiscussaga na mũthuri ũguo tũbico mũthe tũkauga atĩrĩrĩ you must no wĩkore sometimes bara-inĩ na andũ makũrũĩrĩre na marũgame nawe but some horse itingĩrũĩka tondũ tigũgũkora igũkorire nĩwe wĩtwarire kũrĩa bara-inĩ yes so in my thinking na uria ngoraga mimi ni msomi wa falsafa never start a market that you cannot retain ndikananjie thoko utakuturia itaguturia ndũngĩhota kũiga kĩbanda haha njĩra ya Limuru andũ manyagane hakoragwo matunda macoka magagũkora wĩ mũcina hakiri na rĩmwe ndikaboke ũgĩtharia kinya kĩbanda kana mwendia wa ngara ũkoraga harĩa Kĩrigiti no coka kore hatirĩ rũciũ ngara na andũ nĩ mamenyerete gũ stop to nĩ moĩ haha nĩ hakoragwo thoko takuhota ku maintain rĩ tigana nayo but this is a trap human kana mũndũ nĩ maita maingĩ marĩa ekoraga thoko-inĩ itegũikaraga now what will you do let go wow wakora nĩ wanjirie no kĩandĩkĩra andũ nyama choma nyama ready na nĩ kuoma andũ nĩ makoma kũrĩ nyama ĩno he makora kauta theri just close the doors let go chokie mĩrango ĩyo Lakini mga hari nyama he mutumia akoragwo haha that will go in the records of the books hinga mĩrango ĩyo na ndũkananjie bara ũtekorwa ni ndanatiganĩrio nĩ ihĩ twĩ mũciĩ rĩ gwitũ mũre harĩ wakĩte tũgĩthika mũkũrũ rĩ he kĩrĩma kĩhau gĩtagwo karĩma ũngĩthimwo no ũngĩhetagwo Rũriũndũ na mũrĩmo ũcio waitĩkwo ndũgĩtagwo Karũnga Rũriũndũ by then gũtiarĩ andũ no station ya mũgithi Karũnga nĩ kũrĩ ihĩ ciaumaga kwa igenge ya ihĩ ta ite kana kũhigana cigoka kũhĩta na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ihĩ cia karĩma tũgaciona nĩ tũndambĩtie kũina tene rĩ ihĩ ici twĩ nacio cia gwitũ ikanjĩra nũme ihĩ cia Karũnga nĩ igoka tũcihũre no nĩ ndĩrarumana ngarũgama ngakĩinĩra ihĩ cia Karũnga gũtirĩ ũndũ mũhana atĩ kwanja ũkaĩmuonio mambo nĩ ihĩ cia Karĩma igatũrora tu cioka rĩ aya makora rĩu mũthenya ũmwe nĩ cianyitire ndĩ wĩika kengwĩre nginya mũtu ndatũmĩtwo Gĩthĩi cia ũikirie rũĩ rwa Nairoko ndinũkire na kĩndũ na cianyitire tu na aya angĩ nĩ mathiaga no matihũragwo tondũ tio marumana nĩ manjĩraga thiĩ mbere urumana no ĩna ndathi kwanjia bara that I cannot fight you'll get yourself in a very unnecessary pain thĩinĩ wa tondũ tugirwo mũthĩ nĩ mĩthingi tũraiga thĩinĩ wa letting go you must understand when to let go tondũ pain nere time ruo nĩ rũrĩ ihinda rĩu rĩ ndũngĩigua ruo forever aca no nginya ũngĩmenya I was telling you stoicism nĩ tũbundithagia theory ĩyo atĩ we don't handle it equally kana the same way no mũndũ wothe no ahote kwĩtonya thĩinĩ wa situation ĩno na njĩra ya maũndũ mana encourage brave endurance and strength ĩrĩa wĩ nayo no nginya ũkĩbatara ku understand moderation ya temperature nĩgetha ũmenye when and how long it should be when should this be I get back to Dr. Philip nĩgetha mũtumia atuĩke gũthĩnjwo rĩ nĩ when the pain is prolonged na depression nĩgetha ĩtũnyite rĩ nĩ when the same thing stress is so prolonged meciria magakorwo weciria for a long time and you delayed the exit moment you see bara ici citũ tũrakĩrwo thaa ici rĩ ũngĩhĩtia exit ĩmwe nĩ wathira nĩ gũthiĩ kũraya nĩgetha ũgarũrũke ndatirwo nĩ Beti wa Macharia igongona rĩake akĩamũrwo na tondũ nĩ ngong'u nĩ njũire thiĩte kũu na kũu ũngĩoya gaceri karĩa gathimwo ĩgithindie kũhira ũhoro wako ngunguma gakĩhĩngĩca gaceri kararĩte njohi-inĩ karĩ ciro na kũrĩa katwarire kaira kwanja kandaire ngĩinũka you know at the end of the day ndekorire Kikuyu kũndũ na kũu rũgongo
you know, when you miss one exit, yes, no hell direction ni mundu muriu kana mundu toxic, we nyitithane na mundu toxic, unyitane na relationship kana biashara toxic, at the end of you thumu ucio no nginyo gakonina. Now we say that mostly kana in anything re indo ciothe itiboiraga undu umwe. Yes. Na no ngore nie thina ndiranjua, I'm stoic, I'm not showing pain, I'm having pain there, no ndirahota kuenjua, ndirahota kumiriria horo ucio, and I can walk with that problem. Yes. No hote kumira na kwi mundu ungi taru no nkore when the connection is disconnected and go kwera kaundu kau no kore mundu utana maka tondu ni oy after disconnecting with this I'll connect with this. Now I will jump to the next boat. I will jump to the next woman. Yes. And now you hote kindu kire ndo narekage thie no take your time to heal. Iyo tumitaga rebound. Kogwo rebound is always there to make the other party feel hata hakuna kitu linifanyia. We ni shadow. Hata hakuna kitu linifanyia. Kuna wanaume wengi. Wanaume ni wengi. Kuna wanawake wengi. Lakini hawa wanawake wengi aya woya nigetha kafe kiraka kiria kana because of absence yoyo you'll get yourself in a very very anagere situation. Todo dakitari there is something, a medical term. Yes. Itagwa analgesia. Analgesia is a medical term. You got absence of pain. It mean absence of pain does not mean you are healed. No, pain in your head hihi ni sidano kana dawa, but you are not healed. Pain is a symptom. We have the prolonged pain niodo wa derirwo dari jeketo kana kina dari gigithii uria arafu gutindeka bica-ini ciaku ukaroraga uria wari 89 na uria uri riu ukajia kwimena ito ndugu tiguo twakiri nikio gagira Tracy atigage guthekerera ngiuka ndahanaga otake ni anyina guku nio mahanirie uguo ndari muihuru guku mautuagire ndari njuire yothe na maundu maya tikuhurwo na tikurwara ni gukora ona tikoragwo tikirogereria ona ni warathi ugaturia maru kauga ugacoka ka counseling after several months. Wow. Ugacoka kaje kurira gicagi kwa mamu wanyu. Now supposedly mamu wanyu ni akuire kana ni mukuru, sister ciaku ni ciahikire, baba wanyu ni akuire kana ni mukuru. Where do you go? Todo even going back gicagi is a pain too. Wow. So when you are in the state of analgesia, weyethera kaundu gago kafa the real thing rather than letting that go. Rebound is analgesia. Wow. No ndo mwana guthibitari ugadio ni ndagitari. No murimu ndunahona because you must understand. Thini wa indo iria itherukaga ititherukaga undu umwe. Maeri matherukaga at 212 degrees. Yes. Mai maunu matheruku. Goro dire itherukaga na degree giri 5 na igana 37 degrees. Yes. Ugithie therukiria rihana ta mairi kiraga na decimal. Yes. 212 decimal 9. Yes. Na ciothe wathi mwena wa Celsius area no 100 water degree cia goro dine giri na magana manana ma 36 Celsius. Wathi kwa iria ni degree kana rimwe decimal 5 Celsius. Koguo niki kiratheruka gwaku tondu gutingetheruka ta gwaku I love that. So you may not be able to handle issues the way I handle. Yes. Be yourself. Don't try to show you are not pained. Don't try to show you are okay when you are not okay. Kindu kiu undu ucio mundu ucio let go. Kana kindu kiu githie nawe githie kio na gikugire nikio mundu aturaguga riria mami ari muoyo riria baba ari muoyo riria ndari na muthuri riria muthuri ari muoyo no gatura hau ham riria muthuri wakwa ari muoyo no kavremo ukaka ginya energy riria ya kurera mwana. Doctor told me mwana arikia kumari and this is the thing that I would love to tell our listeners. Yes. After delivery you jump back to a mode of relaxing. Ugakira Modhani when you let go, let me tell you, you have peace. Wow. Mwana ucio uma ndio bero the shape ira mutumia ucio mrao ni kihubu. Yes. Kihubu kiria kiahwa. Yes. Mutumia ruo rwathira wahocoka. This is the benefit of letting go.
Wow. This is the benefit of releasing. Na shokana na ndanaunika. Na shokana na ndanaunika. Atole me guthikiriria o turamera tonu tuguthie tu na mbere. We will have very healthy people. Wow. And healthy nation. Yes. This is a secret behind me. I am always ready to let anyone and anything go. Few. Na nina tutili twagia na auction ya. Wow. Ageje irodo nimeraga ere hwa. Gari yo. Ini to dikwenda thoni mutie na kire na fara. Tell me my driver will just bring it. Niki togo kiurania. Niki kiu kingijuraga. Rori athuri maraka nyumba ataigirete agakua. Yeah. Why? You are too much carried by that. Then you are too much carried in love. Too much courage by ciana. Aticenyu afangi ciothe ukaguruka. Guciara uruti kwenda kwa mwene. I always say. Na guthie uruti kwenda kwa. Tuguthi kwa mwe. Ona guthie wega no kwa Ngai. Ugicireire tu na uyu akagera no agoka juma ri. Uyu ngekagera no agoka muthenya we uraga niki na. Uria wi mucie muhoreri. Ciana ihana harambe star. Uria gai. Uria gai na korogo mucie no ciana ihana ta team ya harambe. Umenye harambe goalkeeper no wa Ulinzi. Midfielder ni wa Gor Mahia. Striker ni wa Kangemi United. Ni guthuro mathuro ni kenda harambe. Lakini marafiki. Marafiki FC. Ojo ni ule ali defender. Ni wa marafiki. FC. Yes. Iwe kene MK of FC Moses Kuria FC. Niwe wingi ya right. Adothe maiko. Ona yana ginya Kameme Wazito FC. Ona Kameme Wazito hario muthaki. Ndio ina moire. Hario na boko. Ta imagine. Tara moire tu aku. Na aya na ni aguruki na ndumona gono mwene athire. Uyu wi mucie na ciana 8 gutire kahana kongi. Tondu gaka ni kaharambe fulani. Moko ni mamwaria. Uthio ni mukare. Kiongo njuire dengu ni mugikuyu. Ihenya ni mumathai. Mioere ni nyang'ori. Ona nyina ndoe biu tondu ona kone mixture. Tika confusion. Wewe nyina wa muiritu toyo uri. What do you do? Ni okue. Ni okue. You have to let go. Tondu ruo rutiguanagirwo na murio ndoiguanagirwo. Ruo rutiguanagirwo murio ndoiguanagirwo. Ingeje kuri okanyamu haho guo ta muhiki ungitwita tata wa thwiti tata wa thwiti ako UK ako ne bucia eto tata wa thwiti ari thwiti tu guo na ndaragia thwiti ta magana meri muthenya muri ucio ndukigua true how ni wewe iguagira wiki na ruo the same tiguanagirwo koguo kaone guciarwo kana guciara don't make anyone make the judgment about you yes ni guciara kana kumuciara number 2 akoro ni muri brother Kiruba wito umenye Kiruba ni product ya gikeno kia Rogers na mukuru not you oh yes 100 hatira handu ari we ni tha kuri andu agima riria mambagia mena nguo rigithira rigithira gutire wina cia bravo Sara ni ithako ria agima ithako riu riu makairetu riu makahi macoke o enye makuru ni moro wanyu kumuteithagie te ni moro wanyu kumuteithagie why am I coming in how where ni turokira muriko mnacheza wewe na Morocco mnacheza na Morocco na mnaenda Orekega mugiko kuniki muri andu agima mucoke kururira hau mucoke uigiriro murigo ati muthoni njoki wanyu agao wanyu aga mwana wao wikore kinya you are not doing anything for yourself for myself you have nothing na finally gatiga korongatho wahika uteithio ore ndwene wathira wirago muthuri ni murogi ni urahikire kwa rogi ungihika ni City Master akoro na mutumia kiria aratoraga kwao ni kiaga yo gicunje kia 80.71 aria metikagia ni mutumia murogi urokire because the time iri oraverirwo gutengura nyungu yaku it overstayed na iria no kuitika rigoiteka whatever you are boiling ya kiria degree ciayo no ginya melt you lose everything so you lose both sides you must decide when to exit when to jump moderation ya temperature ni ndaretie miaka iho mithiru ngauga horo wa kiura na ni wega ni aini aria mathikagiriria makaina I thank God if my bullets can fit your gun use them fair enough use them horo wa moderation ya temperature
maĩ ũrĩa maratherũka nĩguo mũthia makĩhiũhaga na mũtumia agĩthambia mwana rĩ amenya kana nĩ mahiũ na kũhutia waigua ũrugarĩ ũcio nĩwe ũmenyaga nĩwe regulator ndĩmũikie kuo nĩwe thamo njikie mwana kana maĩ marĩ mahorahore ona ũngĩthiĩ bafu nawe mwĩrĩ waku ahutio nĩ maĩ you know I have balance the tap. This is the problem we have. We are not able to balance. 2024 is gone, but we have come with issues that in are 2025. You carried the pain. If the relationship was not working in 2024, let it die. Let it go. Kiorare kigwa maine me mahehu gitwaranaga na degree oria kirahiuha kiora gikadjust oria kira marahiuha gikadjust igithii gukinya degree 40 gikamenya ndingikiria haha gikaruga batire kenguhe thiori oyo ungiuka na kiura mai already me mahiu ugiikie gitisensaga ona maikome lukewarm no gukwe gikuaga. Wow. Did you get that? I got it. Tiga matheruku lukewarm mararu ugiikie ate gitinajania namo kiabate no gukua no gukua. This is a problem with the jumping here and there kurugaruga without any journey we have walked together tutigota gukoro muthi twekacho haha twauma ndakuhikia umuthi una ruchu ni gakororo uri ruguo ndigwe uyu ni mwiri ka ni mundu did we mean this haria twariirie ni twamini twoka guikara nikiona nikimuthuri ni ukiria kurorete haria uri gurumukira ko garenda ukuraga nitirakuraga ni matarania ma mundu uyu twatunganire ka ngemi tugiuka na kwari juma umuthi ani atumia na matekaga comfort na ruo muno wakinya kundu na mutire karugendo nduya ndumwe na waroka gwikira ndera uthambagia iratu ni na ndera na ubanga kofia na macini ya nderu kuhura how atumia hoye kina mama hai watu wako ori mwe then when the pain come ukahana kiura you'll not sense pain todo probably unconsciously waigirire maine mahiu mararu utarehanite no rugari ucio it will be very very disappointing no githie na igua we ni ukomenya nao ha ni guthira ndirathira ha ni ukomenya nginya language ni ukomenya indo igithie ni ukomenya ha ni guthira ndira ona nginya men relationship ona tuturaga na andu ta Elibo na mikawa wa liga senaki ona Elibo ndangithie tutingithie hau atugurire irio muthi tugage ni hamurata otwarikia mageca otwarikia mageca ngorwe kwa Elibo choma kwa Elibo tutoturia mageca ni tuoka mageca team tukaria kabiru ga ithathatu tutirariha no ekuhinga. True. The best thing ngikora ni kabira-ini gaku na arata ni mokaga when you know they are coming disappear to makora mwendia kana manager they will buy no wakorwo ho nikirai reheta tuhane haitu I'm telling you so nikinya mundu angimenya at the disconnection na wana tuoka on Tuesday we'll pick from there at the we must let go ariokwireirwo let go yes uri okwireirwo let go uri otakwireirwo uri otigitwo itikira uguo thimu-ini ino uheanaga haha ya ethikiriria ito ya 0700 659554 message iria ci hau kuma twaruga mwaka na twamenya ni turacoka haha ciothe ni cia relationship ndikona ndibũrũri mũna mũtumia anjĩkire ndikona mũthuri anjĩkire ciana cianjĩkire ndatahirwo bishop ndirĩ kĩndũ ndarĩ nyũmba nene ndarĩ kĩ ngĩcoka thĩ kũu gũcoka thĩ is not an issue even to rest is not a demon ona kuoya kahinda ũhurũke ona gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthĩ baby top tigũka show that does not mean impunity because resting is not a demon ona rĩmwe no tũke twĩke show gũtarĩ kuo tũhũre haha na sweet master because if your body is not working let go huruko na muthenya ucio ona mwathani ni erire aruto ethai handu keheri muthi mwihithe murie na munywe ona mukihuruke kuhuruka ti daimono so what we do we overdo we overstay nigwenda nigetha exit horo-ini uyu gisho muthe ututhomere kiugo kimwe kiria gia kuhinga we must let go factory-ini wa mbere ithano twenye nyanya nginya 10 nguthomera mihari iri ngohoere nigetha mundu amohoro oke no we must let go whatever is not working
Yes. Whoever is not rhyming with you, kendo kiu utaratiga, no gigagutiga na no gigathi nawe. Bia ciaku icio cirathira. Icio rakinyira. Igathie nawe. Mugunda uyu mukinyiraga. Ukora family kwi bara ya mugunda wina miaka 30. Mugakua naguo. Ucio kamuria inyuothe na ni ugathie na mugathie naguo. Oh no. Andu aya itu gikuyu gitu kirwagira tumihari tuigana rurimi twa migunda. I would love to tell you muhindi aturaga guku na ritwa Ansans, Galveston and Son, Davis and Shatri, Mishra na matire kwao maikaraga nyumba mwe Estrad, family yothe na kiria koragwo nakio no duka na ngari oguo tu ithiki kiturwagira ngundu that you are ready to kill, you have gangs for hire na tigithie na ile ati nginya wina na kauiga handu eno bio mahea makuri uri utarenda kio itaenda na wewe siku moja wina gang ya social media iri huraga ari utarenda na ni umarihaga kwaniko uri uthuire ni mugathie nakio kiu gitiga gutiga jealousy envy diga gutiga it will go and go with you. Wow. The heart of appreciation will maintain you. Psalms 92 atesia thigu ono kuro wao 92:13 and 14 atesio mahadito ja Jehova atona maria kuru magakoragwo magiciara na maturie ngogoyo koguo wakirubuki ikarago na ndugathuke ngoro ona wina 60 you'll be active in bedroom, in sitting room, in kitchen room, in bathroom. I receive it in Jesus' name. It's just good and on ground activation. First Peter, chapter number 5 verse number 8. English version says be sober and be vigilant. Be sober. Be sober. Be sober. Be sober. We have not been sober. Wow. Let's be sober. Be sober. Be sober. And be vigilant. Be vigilant. Karagai muterigitwo na mwihugage. Atire mucukanitho yanyu acagaga ta muruthi ukurarama agicaragia mundu wa gutambura 9 no riri mwitire mumwitirie murumitie uhoro uria mwitikicie steadfast in faith ni kumenya ati ario aria angi aitha wanyu muri thirito nao guku thi guothe ni megutura manyaririkaga o ta inyu. Yes, knowing that the same sufferings experienced by your brotherhood in the world nake Ngai mwene wega wothe we wamwitire riri wake uria wagwetire riri wake na gakuhe wira uyu uria utagathira nundu wa uria mugwatanitio ni Kristo tondu wa uria inyu muratuga mugwatanitio na Kristo yari muthondeka we mwene mwagire kuna na muikaragia murumitie wega mwikirage hinya mwarikia kunyarirwo o hanini kwa ihinda o kahinda maundu mamarikia gwikika maguture no turio no gwa kahinda. Verse 10, to him there be the glory and the dominion forever and ever. Amen. I want to tell you, maria mothe mekikite moru makurituheire makoretwo mekihingo hariwe kiria utete kiria rusite, just be sober and vigilant. Wow. Let go. Amen. I will pick from there next Tuesday. May God bless you. Amen. This verse is yours. Amen. May God be give you the dominion. Amen. May God establish you. Amen. My Bible is saying, after suffering a while, God will perfect you, Amen. Establish you, Amen. Strengthen you, Amen. And settle you. Amen. Ugethi mwaka uyu waku. Amen. Uria guthi ojio Ngai akuhe maundu mau matatu: establishment, Amen. Perfection, Amen. Strength, Amen. And settlement. Amen. Let go. I Anything. receive it in Jesus' Aria name. makwite na kiria gikwite in your life nigithikwo tondu muikarania na keiba ndagaga maithori nikio tuthikaga mundu twendete keiba kihere macakaya marugame. Amen. Thank you very much. Amen. Wow. Amen. Wow. Kuma muciĩ munene wake